Niturakomenyithia na gitio kinene ati niturathuthuria account iria itakoretwo igitumirwo kwa ihinda rikiretie mieri 6 na ciaria mangikorwo mahurukite. Amemba aria mangikorwo na account ta icio ni mekurio macere ruhonge-ini rwa Amika Sacco niguo maciukirie. Aria mangikorwo mahutanitie na aria mangikorwo mahurukite ni mekurio matumenyithie na ihenya. Kiria ukubatara niguo ukirie account ni kibande giaku na irua ringi ungitio ruhonge-ini rwa Amika Sacco. Kiria kufatara niguo ukinyire account ya aria mangikorwo mahurukite ni certificate ya gikuo kana death certificate, kibande kia mundu uria ukugaya kana wihokeirwo, irua ria cifo kana DCC na undu ungi o wothe ungifatarania. Amika Sacco, muturire mwega ni kwibanga. Showa Tago fantastic rago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago wailimo uri wikaraga kuria Boston ona ngogo na ngogo Tago joki alie ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago kefaya kuma Boston Massachusetts no turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita Kansas ndikagiriria tafarira ya showa yumagaridi juguna na karibu maigira kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you Topical Tuesday tugishowa Aikaria gakoe ginya gikoe gatito o ginya gitito o tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro ni kuomoshie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Uri mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeli ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kuria Nyandarua ni twitiaga ni Inoro, tungihingura kiroko tuhinguragira Inoro. Ni muti munene ikoretwe rikegunye kuri aria mahiuheirwo ni urugari wa muturire. Inoro radio ni tukenetie muno, ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno, ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu. Ugu radio ya Inoro ni irutete wira abata mumaciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Uyu ni mucio wotuginotana. Showa kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Showa
Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucii. Inoro shesheni hakuhe nawe. Bwana wetagwo Karo Mwaura ruru wetagwo we wariko where were you. Karibu sana tugikunyita ugeni thini wa tafarira ya showa ya tariki 14 wa mugwanja mwaka wa 2026. How you doing? Tunaoka ate matora makwa nyure mahoro gugu kwa Inoro no thumbi na ruhuho aginya cire hada tha imwe hwaine hatiri udungi na gukorwo tugishowa twi hamwe. You most welcome 2299 Inoro KE Juguna Irimo official
na mudogo toka rwimbo negatagate ga kore gutukinyira ithio tuigue wega muno tukiona ndumiriri ciaku mathaini maya ma hwaini. Karibu sana thaa 10 ya hwaini riu hitukitie ndagika 35 guku nakuo wamurite ni ceceni hakuwe nawe twakunyita ugeni. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu, njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira jambo kwero atia bwana nidi na uru ngoro yakwa ni njega oneho onega gikena ina ngagicanjamukira Ngai ucio niwe tugugiturira ni Ngai uria tuguturira kuma kwirigana ndikeiguite gucoka na thutha ndirakiuga ni gutungatira Ngai ucio amu niwe wandutire kamutondo-ini ka mehia ndugu one rehe waku akindira wakwa ukindira waku ndiro njugite ukindire wira ucio ndaruta ndiro njuge ukindire uguo ndauga ri wikire uhoro ucio hinya ucoke uitike kuruta waku oneho atiriri ndugu undu ucio wa he ni ndaukindira akiruta waku na ngikwire wega ta wega kuma kwirigana weheretie mathina maria makiri bururi generally. Amen. Mundu wa Wairimu ndakiri nawo. Amen. Na twana twake amen turonga na makaimeri niguo na niguo ndugu gwake niguo kurarekerio nginya ni nguku cia neighbor niguo ndugu ngukindirire waku nawe tutingitiga wiro ri incomplete kindira thengio ndugu niguo reke tuturire Ngai ucio watwetire tukakindira riu Odroga ni rakindira gono kari gonoka he madam ngeta go Grace Grace akoriri mari wholesale hau kwa mbere itagwo te wholesale ya diaririkana rito Grace ri umuthi tuma nake na ni akuhunjagiria aya ahunjiria muno ajira mundu wa Wairimu athire kuhoya mai thingira yesu ndangiororo andu aria ni honoketie Njuguna ri mundu honoketie mundu tuikarite na kiugo ngaikara nake ngahonokia ri akirio we unemaga azadi kuremaga we ni uneme turangirie gukua ngoro gwete nginya August no August first ni wakota honokete ndatigana nawe ukahia ni ugera kuhunjiria hiuhe kunyita uhiuherie uhunjirie na ungona kamuratia munagie by example maundu maria Ngai witu athuire waja takunda ukajana ni wehia Ngai ni athuire indo icio eure ni na ni ndikiri na uru one na kuhonoka ri tikuo kwa bata ta kwaga gwika mitugo miaganu maundu maria mothe mararakaria Ngai ri mita miaganu igata mwana okay ugitiga mehia one ugitiga mehia ri ona waga kuhonoka okay kumbura ni kwega nigetha tukahota ku associate onokio waku na mitugo yo miega wanyita so ungihonoka ri ona utahonokete mbere ni kwamba gukorwo ndureka mehia no kuri andu ahonoku ani mekaga ki mehia nguririkanite story ya Kadeta Okadafi na mutimia wali muhonoku wa witura ama midio kali au kelika na story no Gaddafi agithina toni mutimia ucio ali muhonoku no ntwa mutuite niki nemu na ndendaga okay ekite oguo akihurwo ni muthuri weri no ria timia ria ngimarira gatiriri nduya timia uri ari kwa undu mau akafu makihurwo ni athuri riu ucuga gatiriri oi ure andu aingi muno ni mokire tondu ahuragirwo nyumba igatuo nigetha arescue ri riu andu makoretwo mambia riu ihe ndu imahi ni makoretwo mambia gutwarana nake
Utugagira atiri na honyu njuri. Oi, ambia, oi, na ithu tukarikia. Oi. Oi. Iwe niele. Oi. De mutumia ocio. Ndimlawe otwike mahi. Oi. Leo mungiaze manirie nake. Uge ogua. Oi. Wago temega. Ule. Irakuragire. Ule. Kadafire. Atioi. Ndio hivyo naletwa leo ni igeni. Gaddafi. Ikera atiri. Tukikera atiri. Haya, hali kapoe mtu ngaga. Ora twauga. Oi, ndawe kauga. Oi. Ni ndakuithia. Ayo kamugiria. Oi. Eule. Mutumia cio gakauga kihurwo. Tukimuona okitu no ni amenyire niguo twamwege kathi. Tukimuona okitu ule. Kadhafi kena gathurare kanyatha. No atunyatha tugitwahura mubira na bado no ukahuthirio ta kawanda. Kale gato mikururo. Ako kari ka blue tumikururo twa white. Kale di tumikururo twa white o uguo. Kale na mubira mwari. No ukahuthire ta anything. No hure na komubira no gaikare iguru no ugekire thiini. Ule. Kadhafi ali na gathurari takariku. Takau. Kala iwe gakinyite umaru. Haya. Uyu wagiuka. Kana kagombe. Riu ithu tukiuga oire. Already tuli on to your mark. Oi. Gakioerera. Oi. Nona kuhuruka ruhiriu gaka kangata. Gagiukirio. Gakiambia kura. Riu korete ri. Mutumia uyu akiona atiri. Lagi kihini giguthie. Riu akiambatia gakuo. Aikanyitira gicuri ha mwena. Kumbe nake ariona gathurari utaka gaka Davi. Ukiamonire maigatanite. Baharurukanirie kahwaini. Mana atari gatimu ka mubira. Kamutamaki. Noka igoma. Uyu nige koyo waigire. Koyo toragio kia mucie. Tuire demwe tigagira. Nakona ngumwereria nume. No muthene ndatua mikwa. Wasiaro mwakinyokithie. Na tondu mania ngeithika. No nginya nyumbure ngoro. Njitagwo kamuthamaki. Na hamwere ndebashara. Ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo hũragwo nacio nĩnyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩkũya wahiki no nyende warie gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene rekenie kinya manene gũkinyĩre tũtwarane Terera totwane Tiga kinya manene Kenie kinya manene Kokinye totwarane Romo karanja Nox Vira Cabro Ndeigwete gukua Okuĩtwo nĩ motoka Ngĩyũria kũtaramaka Ndũkanyitwo mĩgwate Na ngahoya ndũgakorwo Nĩwe ndothiĩ kũheana No nyende warie Gĩkũyũ
wa Padas North Thika kana utigane nake Jerry wa Jiriri akoro ni doetane we korota ya Mariamu ikeohire na jamu matoketa niretene iraiana kapapi kaithete mutingoe karekererio hetoke nongatigo gialeria teterera totwarane tigago kinyamanene ekenie kinyamanene kokinyire totwarane teterera totwarane tigago kinyamanene ekenie kinyamanene kokinyire totwarane Wambo Windridge Fashion Thika lukuni ya bobo Niwajekerire ngoma siawendo itamenyanagia tondu kiumira wira-ini no nginya ungore bara ukihitia wageuka kiage kaihura ngoro njiguaga ndaboeka kana twana twahiti jeterera totwarane tigago kinyamanene ekenie kinyamanene kokinyire totwarane jeterera totwarane tigago kinyamanene ekenie kinyamanene kokinyire totwarane Mheshimiwa Sege wa Jogona Wito Kandara Papa Toma Mweteta Koma siako no ihorere weterera totwarane na wetikira twendane nyota ya wendo ndinayo wanyotanga kunyotora ndanoga ukanohora wendo witu ugeshamai matutho mageta ifuku jeterera totwarane tigago kinyamanene kenie kinyamanene kokinyire totwarane jeterera totwarane tigago kinyamanene kenie kinyamanene kokinyire totwarane Jogona Thika auraigua kaideria wa Wanjiru bwana tago Joshua Kamuthamaki Carolina remix. Yes. This is a remix. Very nice remix. Bana original ile ni tone kadere yako ile lile. Yako ile itabu Papa Toma. Oh, Papa Toma. Bana. Papa Toma ni wa Gogoyo. Ni wa hau gatagati-ini. Gwĩciria ni wa imera cia rĩrĩ. Cia Jackson Kivande. Oh. Haya by the way. He probably is a bit younger. Kiwini. Ndia kuone. Ni kule Thika. I did not make it. Ndanairwo kiria giaku. Maheni. Tebo. Mane. Nidakuheire kiria. Nidakuheire Gogoyo mutungi. Gateni. Gogoyo. Igateni. Gogoyo ni kifio. Iwe tataga. None kama uwa tataga. Ikoragwo ihindu. Okay, Gogoyo ni riri. Gogoyo ni riri. Ni murio wa kigwa. Una kigwa. Kigwa kia hiwo. Nona macio gabaga. Iyo ni Gogoyo. Okay. Dada. Ni mahuthikaga mai mau
thĩinĩ wa procedures cia kũruga mũratina ti thĩinĩ wa akĩrĩ o generally akĩrĩ kĩo agutakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo mũratina-inĩ no mũtĩ ũcio wa mũratina na ngogoyo na maĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ maĩ mũndũ ekĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa economize kĩrĩa ona rĩrĩ ona kũdilute ngogoyo ĩyo. It is normally thicker. Yes, it is thick and very sweet. Nĩ ũkũhaya mũno. Ona mwago yokware riu nikio hikiragwo maĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ koho no ngogoyo wewe kahihwo igatukanio na maĩ mararu igekĩrwo mĩratina rĩu nĩ mararu nĩ ũndũ wa kũhiũhia fermentation nĩ ũndũ wa catalyst rĩu nĩ ũguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ũhoro wa thira gĩkahio ũngĩgwa ona ũngĩgwa ũbute kĩremba indo mũbute gũkũ ũbutĩtwo gũkũ nĩ tondũ wa gwĩka atĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ kĩrĩa gũthiĩ mũrengo kũrĩa takarau ũgathiĩ mũrengo kũu ũgacoka ũgathiĩ ũkaruma na ũru gũkũ ethikari gũkũ mũndũ appreciate ararumana gũkũ mũndũ ũrarumana ndaigagwo kaũndũ mũndũ ateng'eragio gĩceceni itangĩgũtindĩrĩra andũ ona Benjamin agĩcuthia harĩa ũkambia gwĩciria atĩ twauga mũthuri ũkaigua atĩ nĩkĩ twauga ona mũiko uka nĩ gapurumu ndirabatara kũgwa ndirabatara kũbutwo kũrĩ kaũndũ rĩrĩ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ ingĩbutwo gũkũ ndingĩkaga mohoro-inĩ nĩ gwĩka wega kũnyitwo na gũkũ gwĩ atĩ nĩ watuĩka mũhonania akwenderia andũ kĩruma by the way tũngĩbutwo twĩ nawe rĩ tũtingĩambia rĩngĩ ta kanitha aca kanitha ti njega kanitha tũkũmũrĩkwo mũno kũrĩ mawĩra mangĩ mega mũno matigagia na gũkũ nja matarabatara kĩrĩa ini ta rĩu kwendia ndawa ici cia kĩrĩa rĩ kana kwendia rĩrĩ mbegũ cia mahiũ thikũ ici nĩ ciragĩa na kabiacara kega mũno tuge nĩ kĩrĩa nĩ iciroka kumanga bũrũri ũrĩkũ Brazil kana mũndũ ũgwĩkoma kana ona kĩrĩa ma black headed merinos metagwo atĩ what is their name Dopas biashara ĩyo ndĩngĩgũtongia they will take too long before you make a sale nĩ kuma haha tũingĩrĩte Aberdare Forest tũthi tũtue mahuti marĩa matangĩũraga mũndũ nona ningĩ matingĩkũhonia na moto nĩ ĩmwe gani gũra ndawa ona waga kũhona nĩ ũkũhũna one no hune rĩu nĩ ndĩrakĩnengerirwo kamũrigo gaku nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩnyambi 1960 anengerire kamũrigo gaku na ndiwe nĩ ũrakunyire ndirĩgĩte rĩrĩ ndirĩgĩte mũndũ wĩtagwo njamba ĩno ĩgĩtwo Kĩnyambi kaĩ gũtakĩiyũrire mũno ngogo mũno hakuhĩ ũndũ tũngĩkĩrwo nĩ crowd. Oh yes, that is interesting. Ũndũ makũmeria nginya Saudi ũkaigua biũ andũ acio nĩ maingĩha nĩ makũhũyũka wona wamera nĩ tuge ngemi ũkaigua nĩ rambata mũno igũrũ ũkaigua hũhũ ĩrĩa ũiguaga ũkamĩiguĩra na kũrĩa thutha. It was a very nice event and twainire mũno kĩringithia rwĩmbo twarĩ kũu na Kamanda wa Kĩoi, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mingi, twarĩ na Peter Kĩgia, twarĩ na Linde Wanja. Surprisingly nyĩmbo cia Linde Wanja ndaiguire nĩ nyingĩ mũno nĩ ikũhũrwo haitha igima mũno a whole 1 hour warĩ kũgemu mũno gũkĩagĩra ngĩkĩneo kamũrigo gaku na gakĩrĩ oho ona ũtuĩka ndiramenya kana nĩ ciana kana nĩ nyina kaĩ karĩ nuthuĩ ciana ciakwa irema tiriri ciana no cia excite na itikũmenya nĩkĩ itikũmenya nĩkĩ ikunyuo ihiũhe gũthi toro itikũmenya nĩkĩ iracũnga ona ithako rĩkomba rĩingĩhe cikomba kũingĩria ithako rĩa rĩa kĩrĩa rĩa excitement kuona nĩ iratengera makĩria ũguo rwicoka icũnge no ndikĩonete ũguo no nĩ kũrĩ andũ maracerete ku na Wambũina no ngao thoko arĩa mendagia nao thoko rĩ nĩ marokĩte mũthenya wa ira na ngwĩciria hihi nĩ marakiunĩirwo ngingo ndũ atimia kũmenya nĩkĩ Wambũina nyonaga toĩ ndamũtĩrutanire kanitha-inĩ biũ
Kanada kulite na mithingi ya Kristiano. Kulite na mithingi wa aya by the way ni araheirwo nginya cheo ya kanitha. Aha. Aratuirwo Defora. Defora ni atia? Riu ni we Defora. Ugo ne kuga. To mutirĩrĩri bũrũri. Aha, okay. Riu ni mutirĩrĩri bũrũri. Fantastic. Ndero ngugeithie ni mundu witagwo Yuri wa Mitumba. Ari okura ari muru. Ari okura ari muru. Ndero ngugeithie ni muthuri uria witagwo Governor P Mushendo. Oh yes. Governor P Mushendo. Governor P Mushendo ni ndirona ritwa riu. Ndukikotha ni kada yaragia muno ndeto cia riri. Cia kindu gigwitwo thitima energy. Oh, okay. Ni kada yo maundu maingi muno. P Mushendo. Ngo mumenya. Ni wageithio ni jamba gitagwo Shiko Frederick. Shiko Frederick ni ndageithia muno. Na wacoka wageithio muno ni mundu ungi ugwitwo Resho Njenga. Ndageithia Kario Baghdad. Okay. Wacoka wageithio muno. Mundu ungi witagwo atiriri. Witagwo Peter Njuguna Mwaura. Mesalimika sana Peter Njuguna. Njira ngugeithie ngiri cia hwaini mwega. Shangane wanyu. Abana. No maritwa hihi mahanaine. Itondo Njuguna ni aiki. Njuguna mahana mahuti. Ngeigua karwimbo kamenya ucio ni ikiria. Itia ingi. Tukarwimbo tia ingi. Ona bana hau haitu ni hari karwimbo. Na no koni haitu. Ona Jomo ngatia ingi. Ona Jomo to. Ngeigua Jomo ukamenya ni kiria, ukamenya ni amwe. Riu Jomo uyu wa gukuri. Riu kana yo yakoragwo ari wa Uhuru. Oh, ini. Atia. Jomo agitwitwo ithe wa Uhuru. Aha. Jomo Kenyatta. No riu ritwa ria family ri Jomo. Riu Kenyatta ni rio ria kiriu. Riu rio president. Riu batwitwo mundu umwe na Jomo uyu wa guku. Aha, okay. Ungirora kihumo ri ni kimwe. Mutorio. Mutorio. Mutorio wa Jomo uyu ri na Jomo uyu ri cie ku Kiambu kuri ona mubunge ni former MP wa kwetagwo Jude Jomo. Ona ono amwe no Mutorio ri ni amwe. Okay. Jomo uyu no family ni kuri ndi andu araga muno kukwa uria kwa Jomo. Okay. No tutiumire tuingirite. Gutwaraga atia na mutingire. Akinya hau akauga agandu acio makamurigo. Ya witariria. Jomo kuri ndikahe ya mission ingi ni kudakorire Nairobi. Kuri ndikahe ya to mission twa wana. Kuri twathiete kwendia ngari. Fatima. Kedi gaina rugano rudigaite maithori. Mais je te pardonne, Fatima Tae. Oh ma belle, oh ma belle. Rumba music. Ta façon d'aimer, c'est pas joli, c'est pas gentil. Façon comme ça. Ta façon d'aimer Doudoué, c'est pas joli, c'est pas gentil, vraiment fadi. Ta façon d'aimer chérie, jaloux, t'es trop jalouse. Tu vois même devant les gens, tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle. Parfois même devant nos invités, tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle. Hey, Fatimata, amour à moi. Hey, Fatimata, amour à moi. Façon d'aimer, c'est pas joli, c'est pas gentil, façon comme ça. Ta façon d'aimer Doudoué, c'est pas joli, c'est pas gentil, vraiment fatigue. Ta façon d'aimer chérie, jaloux, t'es trop jalouse. Tu vois même devant les gens, tu
tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle. Parfois même devant nos invités, tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle. Hey, Fatimata, amour à moi. Hey, Fatimata, amour à moi. Bwana Fatimata. Je suis déçu, maman. Kuna dansi rubolo disco ine muzuri. Have you ever? No. Ushoke ushemanie na muigetu nake uramenya ikinya riri rikuingira na gasalsa. Okay. Ui kaijuguna. Ui. Aikoma undu macio ni moto igeiro tukona ri. Ni ugathie matu-ine. One hu. Tobe twambukire matemo. Atacokereria tuthie na mbere na gucwacwa njitagwo Njuguna wa Irimũ. Njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro FM. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Arutani a nathari kaunti-ini ya Murang'a na aria matari maracokereria wira kurumirira ndugamano gatagati kao na thirikari ya kaunti igie mishara riu ni moritio gucokereria ni thutha wa gikundi kimwe kia arutani aya kwandikanira ngirimiti na thirikari ya kaunti mbere ya kiama gia gutetera aruti a wira. Victor Kinothiano okoretwo akiromanirira na ici. Ndugamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagati ka arutani a nathari na thirikari ya kaunti ĩgiĩ mĩcara rĩu ĩroneka gũkinya mũthia thutha wa gĩkundi gĩa kerĩ kĩa arutani aya kwandĩkanĩra ngirimiti na thirikari ĩno. Mũnini wa gavana Stephen Munania nĩ atarĩirie mamwe marĩa me ngirimiti-inĩ ĩno. Ũndũ wa mbere ĩraheana nĩ kũ-redesignate maũndũ merĩ, atĩ mwarimũ o wothe ũrĩa ũrarĩ kana ũrĩa ũretagwo caregiver nĩ egũkorwo thaa ici agĩtwo ECD teacher thĩinĩ wa the new contract iria ciho. Ũguo nĩ kuga mwarimũ uria wina degree ni kuongererwo ciringi 10,000 thĩinĩ wa mushara wake, uria wina diploma akongererwo ciringi 6,000, uria wina certificate akongererwo 4,000 nginya hindi ĩrĩa contract iyo igakinya kiwango kĩrĩa kĩheanĩtwo ni guidelines cia salaries cia SRC. Ngirimiti ĩno yandĩkanĩirwo mbere ya gutetera kiama kia aruti a wĩra arĩa morĩtie arutani aya rĩu gucokereria wĩra-inĩ wao wa guthomithia ciana. Na katika huu mkataba tumekubaliana ya kwamba walimu warudi shule mara moja. Tukakubaliana vile huu mkataba yule ambao contract yenye ambao inabadilisha walimu kuitwa caregivers na wakuwe walimu wa chekechea wenye ambao wako fully pledged, wote wataingia katika hiyo eneo, na kupitia masaa 48 kutakuwa na window ya wale walimu ambao hawaja jaza huo mkataba wajaze ili wajiunge pamoja na wale wengine. Arutani aya maugite ni maharĩirie gucoka wĩra-inĩ gũkũ magicokeria thirikari ya kaunti ngatho ni kumathikĩrĩria na kuigua makaya mao. Ni tukoretwo tukiaranĩria na county government, koguo eno engagement irari ya mwarimu wothe, gutire mwarimu ona utigitwo na thutha. Ni ati ni twa agree na union ati macira maria maratwaritwo igoti-inĩ megie uhoro wigie arimu a ECD ni mekweherio nigetha uhoro wa services uthie na mbere. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Mũndũrũme ũmwe nĩ aikĩtio ngono nĩ maobitha a borithi itũra-inĩ rĩa Kĩamaina gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa indo cia ũici kũhithũkio gwake mũciĩ, na hamwe na indo iria ihithũkĩtio nĩ TV, radio, mĩtũngi ya gas, gatagatĩ ka indo ingĩ iria ihũthĩraga hinya wa thitima. Nĩ ndeto ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnene wa borithi mwena wa Bahati Elisha Obado ũrĩa ugĩte mahithũkĩtie indo ici kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri cia ũgacero cia mũingĩ, na andũ arĩa manaiywo indo cia nyũmba mwena ũcio rĩu nĩ morĩtio mekinyie ceceni-inĩ ya borithi ya Central Naikuru
niguo guthurima na hena ciao. We have a special team within the county ambayo ilikuwa ikifanya kazi mzuri sana, and through intelligence information tulifanikiwa kitu 3:30 walready nyumba moja pale Nakuru North tujuane village Kiambana location. Mwenye nyumba anaitwa Michael Gidinji na nyumba yake ilikuwa na vitu mingi sana of value ambao are suspected stolen items. So hizo under custody and we appeal for members of the public wajitokeze waweze kuidentify kama mtu atapata kitu yake pale. Juu ziko mingi. Tumejitolea kuhudumia wananchi. Tumekuwa na lot of breakages inafanyika, wizi kwa mabarabara, lakini we are here to serve you. So we can serve you only better if you offer information to us so that we can work on it. Kwa sababu hao wezi wako miongoni mwetu. Na itemine ria kwagirithia uhuthiri wa ruthiomi rwa Githwairi kuri arutwo thukuru wa airitu wa Ilbisil Kajiado ya gatagati ni ukongoire muthi wa ruthiomi rwa Githwairi ni kugerera monanio ma maundu matiganite ta marebeta maria marateithia arutwo kunora uhoti na wagiriru wao wa kwaria na kwandika ruthiomi ruu. Wacuka akiarie ni aratariria. Thukuru-ini wa airetu wa Ilbisil Kajiado ya gatagati arutwo meyumiritie mehumbite matonyo ma unduire na kunyita itemi hari ukuria wa ruthiomi rwa Githwairi. Marebeta, mathekania, nyimbo cia ithiramu cia taarab na mithako ya ngerekano ni imwe cia iria irathamakire thukuru-ini uyu guku iri na ndumiriri cia kuhimbiria ruthiomi ruru rwa Githwairi na ruria kaingi ruhuthikaga Afrika ya irathiro. Jina langu ni Bi Mincha Gladys, mwalimu mkuu wa Ilbisil Girls. Sababu ya kusherehekea Kiswahili, kwanza Kiswahili ni lugha ya Kiafrika ambayo ilianzia kule Afrika Mashariki, na tunataka watoto wetu, wanafunzi wetu waweze kukienzi. Hii ni lugha ambayo inatuwezesha katika mawasiliano, inatuweka pamoja mataifa ya Kiafrika na inaenzi utamaduni wa Kiafrika. Kwa majina naitwa Bikoki, naibu wa mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Ilbisil. Tumegundua kuwa wanafunzi wetu pia wanapenda Kiswahili sana. Nataka kusema kwamba Kiswahili si lugha tu ya mawasiliano, bali ni lugha ya kutuunganisha sisi wa Kenya. Kuringana na arutani, Sheng na ruthiomi rwa Githungu ni imwe cia iria ituikite muhinga munene kuri arutwo guithiria ruthiomi rwa Githwairi. Tumegundua kwamba wengi wanapenda kuzungumza Sheng, na inapofika hata wakati wa mitihani wanaandika Kiswahili mbovu ambayo inawafanya wasifanye vizuri. Kwa hivyo ninahimiza hasa hapa Kajiado waweze kuenzi hiyo Kiswahili, na tukiendelea hivyo Kiswahili itafanywa vizuri, wataenzi Kiswahili kama vile wanavyoenzi Kizungu. Ni kumana na uguo riu arutwo ni moritio guthie na mbere na kuhimbiria ruthiomi rwa Githwairi ona mari micii-ini amu ni ruthiomi rwa kurehe hamwe urumwe wa mabururi. Jina naitwa Kimathi Julius, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Maparasha, na katika nchi za Afrika Mashariki tuna kienzi Kiswahili. Kwa hivyo hawa wanafunzi wetu watakapotoka nje ya hii nchi yetu waende kule Tanzania, nchi zingine za Afrika Mashariki, wataweza kuwasiliana vizuri. Jina ni Salome Masinde, mkuu wa idara ya lugha katika shule ya Ilbis. Langu ni kuwahimiza wanafunzi katika shule zote nchini Kenya waweze kuienzi lugha ya Kiswahili, manake ni lugha nzuri na inapendeza. Gerifo tera Inoro FM kuma Ilbisil Kajiado ya gatagati getwo Wacuka wakiarie. Amokera mohoro mage wona ciahanda thinacara hwaine gitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Showa Round 2. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro Daragwa nginya Maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro
Shesheni hakuhe nawe. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga digisia magoro. Nyeri gaki wa tetu. Na mwaikara ihogo. Shesheni ya odoire wetu. Shesheni hakuhe nawe. Tugete ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mũciĩ. Shesheni hakuhe nawe. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Ihinda nĩ ikinyu rĩa The Royal Mabati Mid-Year Sale. Amukĩra discounts wagũra corrugated na box profile, brick tile, premium decker tile na steel trusses. Rĩhĩra na ũkue mabati maku ihinda-inĩ rĩa mathaa merĩ tu wacera factory itũ. Oho nĩtũkũrehagĩra kĩrĩa wagũra oro nginya harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wothe. Hũra thimũ ĩno 0722 638383 ũheane oda yaku. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo we mwega no igwa ndete kawega take mwana kinini wete kawega ni guthura okuru no na mwitikira wete kari nduri muhutu hakuhuta ndingi witikire wa mundu muhutu ndungirigwo hakuhuta ri no igwa ritwa riri gwitaga wa thiomo ndaririkana bishop witu twetaga wa thiomo kana Ezekiel Karanja wa Kabaki niguo ari bishop witu wa kuria kanda witu wa Naikuru
na niwe kanitha witu ria ngwiraga witagwo AHGCC, African Holy Ghost Christian Church. Toria wakwa riu wi haria Kabete niho hunjagia haria Kabete. AHGCC witu witagwo Home Glory Joy Ministries. Wewe ndore cianyuri ici cia kiriu twacenjia ri tukawita Joy Center. Witu ni muikarangu riu bishop witu ucio wetagwo Wathiomo ri na nikio ngwitaga Wathiomo tondu wa gukwenda tondu ndendete muthuri ucio muno nikirira anjerire atiri mundu ni thoni. Aya mundu ni thoni riu ndoka ngeciragia atiri tucemania na kuria ni ngumwira ngururire atiriri niki atumaga Wathiomo twacemania kanjira muru wa ndaro umenya mundu ni thoni. Aniki giatumaga Wathiomo anjire uguo tondu ngwitaga Wathiomo ngwicianiriri thoniri ni itumaga wage gwika maundu maingi matagiriire mbere ya andu tondu uria wikaga mbere ya andu ri niguo gutuaga mundu ungigika cieko cia thoniri cieko cia ura thoni nduri mundu haya koguo mundu ri ni thoni na no ateithia ndungithie mathiko-ini unyitwo ni bata munini we mundurume urute uthugumio hau bakatagataini kandu niwe waga thoni nikio muthuri ucio akwiraga mundu ni thoni haya ithe nini tiga no haria muthuri ragwo ndekaga ati mothe ri ni angiakuhete horo muthuri ucio uguo Wathiomo ri anjiraga atiriri ati mundu ni gwika cieko mundu uria wi thoni ri ndekaga cieko cia ura thoni ningi mundu ri ni mitugo yake tondu ni giko gwika kiu kia ura thoni gitumi utuike hau atiri mundu hau atiri mundu no waigua kirwa ucio ni mundu wa bata ni mundu utangika cieko cia ura ni ari thoni andu aya maratuthikiriria ri matigithie makimenyaga uguo thengio athoni ri ni wona tuthiaga thoni athoni ri maturanagia thoni kuiguanira thoni makaheana gitio he ciugo tangiaria ningi ri undu wa thoni ici utige gwiciria no waingĩhumbĩra na nĩgĩrĩ rĩmwe nĩ kũhumbĩrwo nĩguo twakĩrana humbĩra hĩndĩ ya riũa ngakũhumbĩra hĩndĩ ya heho ngakũhumbĩra hĩndĩ ya mbura no anyita niĩ nguga heho tondu rĩu nĩ hĩndĩ ya heho andũ acio rĩ mena thoni nĩ marathũana nĩguo thũa ngũthũe haya matirekanagĩrĩria nĩ thũa thengio Wathiomo nĩgetha ngagũthũa gĩthiĩ na wega mundu nĩ thoni thengio ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Toyota ikoretwe gitwarana nawe rugendo-ini oro ruothe ugithie wira-ini biacara-ini mugunda ona ng'endo ciaku riria wina family riu ni ihinda ria kuhe Toyota yaku utungata uria wagiriire mweri uyu wa July cerera ruhonge rwa utungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki uthurimirwo ngari yaku muthemba wa Toyota oro yothe na ndurarihio ona ngikorwo ndwamigurite gwa Sifao Mobility makeria moguo ni uraheo discount ya gicunjĩ kia 20 harĩ igana ni undu wa spare parts na service. Oho kwina kiheo o customer wa 10 oro muthenya ni arehotanira service atekurihira ya nginya ciringi 24,000 na magana kenda. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Shua kwendeka gutĩĩka na gucanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Amwendia tweke ngombonga ya mutuire munene Yusufu endio tango bonga ya mutuire faro na moro Yohana mwana wa Osia rode na ine na torera de no sio Otorombo ya wito ega wakenda ko Otorionge toaro
ciũrĩte irathimo itume twendio ta ngombo bũrũri wa kuraya Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũngũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima kũrotaga kwa Yusufu na gũtaũra iroto tũkũmwereria thĩna wa gũikio ngoronkoro watũmire ũgeni-inĩ Ngai amũtue mũnene Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima tũkarutaga wĩra kuo bũrũri-inĩ wa ũgeni gũtarĩ mũndũ ona ũrĩkũ wa gũgĩtũrũmbũiya ũkirĩrĩria gũgatũkinyanĩrio nene-inĩ Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima wĩtĩkio magerio tũmaga gũkirĩrĩria gũkaruta wĩra mwagĩrĩru tũkagimara tũkagĩrĩra tũkarathimwo Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima mĩtego ya thũnga ya mĩtuaga irathimo gũtarĩ gacĩra mũndũ gakũmuonia mawega mũndũ endetio atuĩke ngombo amũtuaga mũnene twerio tũtuĩke ngombo tũtuaga mabarũthi na mũrũmbũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũiya witũ wega wa kenda kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkona no egũkũrathima tarĩ na mũrũmbũ Yohana mwana wa
Oromboya na mwana wa ngori Egociarirwo thina-inĩ na tũrĩre thina-inĩ Etagwo Endi Githuka. Very nice song. Aiga atiriri. Mũndũ ũtarĩ na mũrũmbũiya ahana mwana wa ngoriai. Nĩguo. Egũciarwo na akũrĩre thĩna-inĩ. One. Anyita ndeto. Mwana wa ngoriai ndarĩ nyina na ndarĩ ithe. Mwana wa ndigwa nĩ akorwo na mũciari ũmwe. Wa ngoriai ndarĩ mũciari. Ono ũmwe nĩ toto orphan. Nĩkĩo gũkĩheanĩrwo ũhoro wa rĩrĩ wa gũciarwo na gũkũrĩra thĩna-inĩ. It is true. Bana rũrũ ĩtagwo mũtũrũmbũiya. Mũtũrũmbũiya. Arwakinya wega thaa 11 ya hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 25. Oneho. Nderwo ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Nĩ andũ metagwo atĩrĩrĩ. Nginya mũno wege. Ndageithĩka atĩa? Ndageithĩka mũno. Rĩu nĩ ngũriganĩrio nĩ gũkindĩra. Mũno. Geithia kuma rĩrĩ. Kuma kũndũ gwĩtagwo Metro Events. Metro Events nimesalimika sana. Metro Events makoragwo kũrĩa matũra ma Kamba. Kamba ga Gĩthũngũri. Okay. Matongoragio nĩ director wĩtagwo Grace. Grace nĩ twageithĩka. Nĩwe ũkũgeragia gũkũhunjĩria? Acio nĩ Grace rĩu different. Ũngĩ. Aya nĩ Kamba, acio ũngĩ nĩ agwitũ. Ũyũ nĩ akũhunjagĩria? Ũyũ ndahunjĩirie. No nĩ ahana ũcio nĩ wa Katholiki. Ũcio nĩ wa Katholiki mũno. Katholiki rĩ, akũneanaga kũrĩ Yesu. Wathaithanĩrwo waga kũigua rĩ, we nĩ haku. Ona Katholiki matitindaga makiuha andũ. Ona Katholiki atĩ maumĩtie speaker nja, atĩ mahunjie mũkĩiguaga. Ũrona Katholiki atĩ na crusade hau atĩ bathoke atĩ crusade-inĩ. Ũrĩ waigua batha akĩringĩrĩria andũ atĩ thiĩ kanitha. Abana no ona rwĩmbo rwao rwa kanitha nĩ rũmwe tu. Wĩragwo nguma yanathiũrũrũka thĩ yothe yanathiũrũrũka thĩ no ĩra andũ othe maingĩre kanitha nĩ ũguo gũtirĩ andũ angĩũka maigua kĩanga crusade anga kũ anga kesha nĩ ũrwathi kesha ya Katholiki gũtikoragwo crusade ya Katholiki ũrwona gũtikoragwo ũrĩ waigua mekĩrĩte speaker nja atĩ mamũkĩragie rũcinĩ utawasikia mekũnjĩria kũu thĩinĩ ona batha agĩthiĩ na njĩra ũguo nduona andũ ũngĩmũkũrana na arĩa angĩ athiaga ehorereire ndũngĩkora batha atĩ amĩrũgamĩtie harĩa atĩ amũhunjagĩrie atĩ mũrĩ nja inyuĩ mwamũbatara nĩ mũkamũkora kanitha ici ingĩ rĩ nĩ kũrĩ ndĩrĩ mworaga atungatĩri ũkorona nĩ manogire mũno magĩtanya gũkũiguithia haya no na rĩmwe ndige gũtũthaithagĩrwo ũhonokio njũgona nĩ sorry to say this mana Cristiano mũtikahũre a Cristiano mũtikahũre ndirĩ na ũru ũngĩthaithĩra andũ kĩndũ mũno rĩ muona ta gĩtarĩ kĩega kĩhonoko nĩguo gĩthereme thĩ yothe rĩ kĩagire kwario na mĩhehu nĩgĩtũra Ngai amwĩkĩire no nengagĩrĩrio rĩrĩ gĩkaratathi gaka kau nĩ Afilipi 3 abugerwo atĩrĩrĩ inama kũndĩra rũkũ ĩyo nĩ ndibei ndirenda wonwo nĩ cibũ na thigari ciake nyita karĩria rungu nĩ gĩathĩ ona alafu rĩ andũ matigathaithĩrwo tondũ gũthaithwo gũkũ anga nĩkuo gũtũma andũ mone anga ti kĩndũ anga kĩega haya atungatĩri a kanitha ici cia maĩ maingĩ mũcemanie nake bara akũrutĩre ũira na akũhe kiugo na mũrume ngoma haya mũgĩkinya mũciĩ ũyũ mũnjiristi nake arĩ na ndoo tu ndoo haya nĩenda gũkwĩra ningĩ ndagĩtwo kaũndũ angĩkwĩra agacoka agagũtigĩra magacini na mbica cia Ngai na tũmaũndũ tũrĩa twegekĩte na agakũhe Biblia ya bure magacini ũgarora ũkona ina mbia nyingĩ ũkarigwo ai rĩu citiraheo ũguo ciothe no njega kweli rĩu andũ makwenda atĩrĩrĩ kwambe kũnyitwo andũ ahonoku ta 10 nĩgetha rĩu kwambĩrĩrie kwario na mĩheo tũtienda kũhonokia andũ makĩiguaga andũ mangĩhonoka nona ũyũ thigari ũyũ borithi irũaga na kĩrĩa na njohi cia ibango
ndwinyuagwo muno nigutindeke gwetwo na miheho we tuthi tukanywe kwa rere kwa ngania nona thirikari ingiumira open ri yuga ni twamurehera njohi cia ibango riu nyuai ungeigua we ino thirikari ni turamenya era gutura twende tutikonyua ai tunaone aitini nyinyi kweli na wewe kinya ri opposition ya umira mutikanywe njohi iyo ngethire na andu hariku andu hau Grace kumba kwa Metro Events. Metro Events. Asante sana. Na mundu etagwo Director Grace. Mundu ngitagwo Buru aka Ngosh. Onake no wako Metro. Na select na mundu etagwo Selector Kevo. Selector niwe manyitagira sound ucio. Na kijana kinini gitagwo Mark Kehumba. Mark Kehumba nake niwe humbaga riu kiria. Igogona riri. Metro Events. Metro Events. Events ile kahumba lili kehumba. Ukikienda event organizer ole kuoge kwena kehumba. Kinya mathiko. Ni agukuhumbira mathiko macio lili. Egi muno kehumba. Onehu. Thina mbere kuhumba hema icio na kuhumba. Onehu. Ona kuhumba metha. Tutambaya twega na gukihumba magongona lili. Agidio ni pano Wainaina nake akoragwo ku. Wainaina no akuria kirere. No arainainia kirere. No figeithio ni mundu etagwo riri. Peter Githina. Ake akoragwo kuria Juja Farm. Ngika ne iguire wega. Ko Juja Farm kana ko Country Bus ni wira. Uci ni Juja Farm. Okay. Gucia ni akiguire wega. Nigetha agicoka kuria turaririe na riri na Njenga wa Kenya Power. Augire atia. He's getting better. Wow. He's getting better. Thank you muno. Turanirie na Keira. Menafuana iria itagwo Refari. Ucio ni we Kristo. Onehu. Ari muthuri wa haitu na ni erigite gwitwo. Twamwitaga Kinyonga niwe watwiraga uguo. Amwiraga atia. Na kau ne kuogotorera Kristo. Wamwira kaundu. Muthuri ucio ari murata twahunjagia nake. Wamwira kaundu akoiga. Na kau ne kuogotorera Kristo. Iu atwiraga atiriri. Twala toto wonaga turi pata muno. Twala toto wonaga turi pata muno. Ni tondu toto waiga uguo ni tuo tuigaga tiri repo. Tiri waki. Tukienja benji cia kahua-ini benches nigetha tuthondeke na terrace. Riu nigetha wonekana haria ni aiganana na haundu hatakugia kiguo ri ari undu aigaga twaro akoiga acoka agaturorera haha gathima akauga we karwepo ni mukugucagucia gateri kau hanini nigetha haikare repo. Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwe tu. Inoro nikuo mucii. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ
mucio wotu ginotana. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naidwe tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true, I might just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bilo puagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Stand by. Aikariaga koe. Ginyage koe. Gatito. O ginyage tito. O tene maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tulugana twakiriani yika tuluga dimenya niki na ngekora go weakness ya media ciothe nginya international ya muno ni nyamuno story yangu muga muhoji mundu wari mutongu from the word go Adore, notie moini, abugotie moini, wana hojo na dainithagia Sunday school. Alafu ndambĩrĩirie kwĩrithia Sunday school, njuge ũguo. Abugotie comedian, utari muthini maria nini. Andrewe igwe mundu wetu ndindi akuhagaria. Nena Jeff kuria igwe kiugate reke njuge nie ngiciarwo ndakorire baba mutongu tondu ni ari na nyumba kuria Kariombangi na ari na nyumba nyingi ngicoka ngiuma hau baba kingaira nyumba ndaikaikara nyumba icio ikiherent ngigura bathi igiri bathi cio riu nacio igigithii uguo ciara bathi ingi na riu ngiri na bathi ithatu thengio na kana ugia atiriri kana ugia ati riu bathi icio riu nicio nginyuaga ale mambagia atiriri nie kiheo giakwa kia wĩini reke njuge ndambĩrĩirie ndĩ mũnini mũno nĩ nderagwo nĩ mami nĩ ndete kũina ona ndĩkana kanini mũno ngĩcoka ngĩambia kũinaga Sunday school na kiheo gĩakwa kia wĩini gĩokire gũtumbũkĩra form 6 nĩ mũndũ mũkũrũ kiheo gĩakwa kia wĩini gĩokire kumũkanĩra form 6 hau niho ndatungire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa Sina Makosa na kana ukaigua gikwira atiriri nie ndiũĩ ngĩthiĩ na matatũ. I have never set foot in a matatu. Nie no kuona nyonaga because when I finished school ngĩthiĩ university my dad abiria kĩgũrĩa Peugeot 404 uguo na 504
gutiri ukoragwo na karugano ka guthemba ginya former president retired Uhuru Kenyatta onake ukigwa akihana ga story ga thina ati areke njuge ni ndendagia makorofia na pick up kuma mushi gatwara makorofia airport tigani ati ni president ni mwana wa president ni ujo ni mundu mutongu muno akaligithia makorofia make mari agoja makorofia na pick up ni yaku na makorofia ni maku na ni maku export ugiuka story tewe kile yako inspired no riu yake ni makorofia maituri ringiaga kuri ondu nyu hakwa nyino ri ubire kirundo rithuke ali mundu ayana makorofia itura mali ginya mukamena ni awacera ringi na makondo mari mani muthuri ungi akuithitie nguku murimu riri ari murimu wa nguku witagwo Newcastle na ritwa ria githungu Newcastle wona ingira thiini wa kiugo ri unless you contain it very fast ni ukuraga nguku na njira nene muno say tuwe na kiugo kina nguku ta ngiri oguo ri nguku icio ri no cikue nguku ta 10 ina day muthenya ungi cikue nguku 8 cikarage na average ka nguku between 7 and 15 hau gatagati-ini cigakuaga atia cigakuaga uguo riu muthuri ucio ri itekugweta ritwa giikaro-ini giki ri nguku ciake ri kiugo giake gikigia Newcastle na ni abone murimu ucio kuguo ri murimu ucio nduri mwithemere aspasi nguku ngiri hatigaraga njoko mwe yetiritie murimu ucio mwea gire Newcastle yokari ya mianurire omuthuku no otherwise ni transport ro kuma mwea igiuka konera kwambira ekeguherire kuria karugano riu kau kaumite mutumia ongiri wari na ungera rigari akiuga atiriri ni ri nguku ici ni cindituheire muno iro ri cia approach point of lay cia kwambia kurekia kuguo ci between ta mieri 3 nginya mieri 3 na ta mieri 4 cia gatagati-ini akiuga ni murituheire muno to ni ciraria muno ni ciria muno riu face yo ya growers riu ri akiuga nguku ici ni ngucia muthuri ucio agikinyerwo ni riboti iriku kwina nguku ingi irendio na we to ni agurite cie nguku tugita 800 ri ni ciakua kuire cigitigara ta 600 riu ni kwina mortality nene muno cigitigara ta 600 akiuga atiri ire ni cigana kiro ni 300 akibas ndiracoka o haria ndari kuguo ngure iria 300 njuke ndiciikire heki haya agithie kuria akiuga haya ta njira uria ciikitwo ihi ni ci vaccinated ni ciikitwo tene ci dibikitwo atia akiruta maruta tuothe ci okay riu ritebu akoya gathukio acaka guku kauti koru agiuka na pick up ile itukorofa ya gukua nguku agiuka nayo agifokera nguku agithie akimiturumithio gwirorete na thutha kiugo kiria kina nguku ciaga 600 ici riu cikauma ciombokite kiugo cikauma cikiomboka kiugo riu cia tukana ri cia integrate ri to say ni breed yo imwe ri tugeta highline brown ni breed yo imwe ri cigathi cia integrate ru gicoka gucikurana ndungimenya ni yuma guku na wengi yako so akireka cika ikare cikeni na tathi kuitha tuli kigwa kamwathimuro ni ciathimuraga kwe gwathimura atia ichiu ni athimura ukaundu kuigwa ni rathimura ewi akimenya atiriri kundu guku ri kari atia gwathi no gwiciria ni iria ingi ni undu wa gukua ri ni irahuiria heho ciragia ruhuho it is kawaida what I'll do, I'll just supplement them haya fine agikara hanini agikora nguku ta igiri nguo
akiuga ici ino ni stampede ici no muhaka ni iria irokire iria irarugire to stiro kiugo kiriko stiramenya sport njega cia gukoma riu ni arathia akiheragia chances cia gukorwo ati hena murimu riu agicoka akiona riri riu kaundu ciragũithio guo mathagu kaundu nguku iremagwo guthinikira tugagu wega ũguo igacanjamũka iri ikareka tugwagwe akioya nguku agitwara gwa veti nigetha thie iyo ethinjwo iroro niki iki ino ni Newcastle ni Newcastle like amenyo ria gwika in like 2 or 3 days gukucikiambiriria gwika atia kuhuruka ni ici 7 and 15 between 7 and 15 ndio niguo ciakua na rate riu teo that is a very high rate hiyo ni nguku nyingi riu akiamba akigura freezer nigetha riri citikae kumutoria iria cirakua no atigwa kiendia ciahonete ta mweri ucio ngi no ari nacio freezer iri akigura freezer riu akiambia guciikira hau gathinja iria yagothia tumathagu kamithinja ici ni ngweheria mutari teki mukiria nganya freezer kigia mbui aikaragiria kihinga freezer ni aikaikania nguku na freezer yurite nguku ni nyingi freezer ngiyura nguku riu wambagia gwetha riri tupati tulio takubatara muno akole ngingori alo akurengera hake nguinyu karengero haria twande akoni kuguru handu hakuna hairundagira hakoragwo kabulu tina ka joint ri ukarengero hakanoreire ukareka harengia ndari kahindi ri ka nguku ri hagatigara kuoneka uria honeka kanyamu kana kadambirio riu akoneka kanyamu kangi gutema akoneka karengetwo na kahakso akoni tuthagu karuta tuthe gaikara na turima hagiona atiriri ona arengeire ngingo twande-ini ri murigo no uraki balu freezer no iraiyura akiuga atiri what I'll do na ni gutuika generous for now na meje atia ngucera ngamici ni ngweana nguku ani ngona mama guokite mama waguku mama waguku kaigwa mukuruga atiri ni my brother ni awaje kara kuiria ciake hehu jana atiri riu gwe ndegukweru ngukuya muthemba ucio ndegukwe riu arafu riu toni iramurakaria ri agatiga riu gwikira mai-ini agafuta akaminura rwata mburi undu ati haria te mafuto ri ni urona ngi ni mafuto magiririo kuma mama aliginya na karua karabutha ametarulo ameruta guo rua itari kaburi haya atoka kagia na experience aramiguthira ha githuri-ini aikia guoko akauma na indo ciothe itherete guthera agena atiriri na ndekuhota guteithia muingi nginya guthinjaga kuruta indo cia nda na ki kwi gukuhe nguku yo ona ni atutua yo ni kuhuruka oka gukweri tumafuto twa thutha tuhehete mwana manya na mundu kambi ego kwaga kwa uma kwa ile wangania we amenya atia ndio mafuto ma thutha no tayo araturehe twana mani nginya tu complain ake hey mam Mr. Kikuku tena achano ginyori urakora nginya baba wa mucio ucio na twi malaria nguku takigwa mundu agatua amenye nguku ndwaru ri mwago unless ndukui ni yuma ndwaru ona ni uri kaguoya ni ukona kaguoya nayo afu ni ona riri maundu mayo magikika na ihenya yarengwo mutwe ri o hau yarengwo ndu he kaundu yamba kugwana iwe komagara te gwite iyo na ndina ikia nginya thari But do you know utire murimu ono mwe wa nguku unginyita mundu
aya nginya coccidiosis gutire mĩrimũ yothe ya nyoni rĩ ndĩnyitaga andũ kĩrĩa nginya zoonotic diseases nguko. Well, it might carry no yo ti ndwaru uguo tũrĩage ngũkũ mkubo ndĩrĩ ũndũ nĩ ũguo rũgano rũu wahe kwarĩ tene mũno. No nditigirite muno tukagira hau hake riu ngona kiugo giake no harĩa harĩ riu na rũriri rwa kuonera ngũkũ ciini kiugo giake riu arindagira mabebe riu ta ma 2023 me kũu kiugo no ũrĩmi ndũrĩ itherũ babarĩ ndĩrutanĩirie kũrĩithia mũgũnda mũgima akagiria tũrĩme akahanda nyeki ati arenda kũrĩithia na paddocking. There must be drafts of water inside. Give me a rat. First and foremost. But my dad was a fighter. Agacoka nĩ akĩte rugiri ona rũu haitũ mũciĩ rũgaikũrũka agathi akairiga nginya rũĩ thĩinĩ ũndũ hena iriũko ona iriũko ha ng'ombe kũnyuĩra atĩ ng'ombe icio rĩ nĩ irĩhingũragĩra igaikũrũka nginya o rũĩ kĩanda igathiĩ ikanyua na igacoka. Abathiri agĩũka na ng'ombe yetagwo Kageni Kairũ ithuĩ twamĩtuĩte Kageni Kairũ tondũ karĩ Kairũ chi Tokereithia ita rĩa mbere nĩ ndonire irio cia ng'ombe gwitũ tokereithia gakinora na gatiraraiha kaigana ũkabubarĩte kakahana ũũ abu gatua kũnyua maĩ manire kau kagombe gatua kũnyua maĩ no mũkehereirie kanyua maĩ gagathuguma thakame tagata na nĩ kagombe kagima kau nĩko kagiririe ng'ombe inyuagĩre rũĩ tondũ ũngĩonire kahingũra kiugo rĩu nĩ kũharũrũkania nako ũthiĩ ũgeterere nĩgetha wona rĩu kaimbaga ta hanini rĩ ũgagaikia twara maniũrũ rĩu ũkaumĩra nako rũĩ gatingĩtiga kanyua nginya gakaremwo nĩ kwambata rĩu gakoraga kĩambata kĩambaga kanyuĩte maĩ ndekinyĩte gũkũ gatũra gakĩheo ndume gakĩnora o rĩrĩ twauga next month nĩ tũranyua iria rĩ gakĩruta mũrukĩ kũrĩ kĩrĩro gĩkĩrĩte kĩu mũciĩ tigeta betũthiĩ rĩrĩ kwa Royal Mabati Factory. Oh yes. Nĩ tondũ Royal Mabati Factory nĩ marakũririkania atĩ nĩ marĩ na media offer. Ũguo nĩ kuga atĩ mena offer marakũnengereria ya gatagatĩ wa mwaka ĩtagwo mid year offer. Iyo nĩ offer ĩhutaine na kĩndũ gĩgwĩtwo mabati, kĩndũ gĩgwĩtwo ridges, kĩndũ gĩgwĩtwo valleys, ona to ũguo wĩ karava iria cihũragwo na mĩcumarĩ, ũndũ ũmwe na nginyagia mĩcumarĩ ya mabati. Nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ offer iria ciĩkũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Royal Mabati Factory nĩ cia offer cia mabati ta alloy zinc mabati. Mau nĩ mabati maria mũndũ ekũraya ona makĩhenia rangi wa silver, maria mahũragwo handũ ukona mahenetie wĩ hanene, mau metagwo alloy zinc mabati. Tomo maika ona nginyagia maria metagwo corrugated profile. Mau nĩ mabati mathiĩte kũhana o ta ma alloy zinc, no ningĩ magakorwo mena marangi matiganĩte. Marangi macio nĩ ta brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, ona nginyagia dark blue. Toguo wika kũrĩ mabati mangĩ maria metagwo box profile, ona mo marĩ na offer kũrĩa kwa Royal Mabati box profile, kũrĩa andũ mametaga IT5. Toguo wika roofing canopies na nginyagia roofing ridges, kĩndũ gĩgwĩtwo valleys, ona nginyagia arafa iria ciĩkĩragwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũhũrĩra mĩcumarĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo mabati, ona no ĩrĩ na offer kũrĩa kwa Royal Mabati Factory. Roofing canopies icio nĩ kang'eti karĩa gacomokaga thĩinĩ wa matuka maingĩ. Roofing canopies nĩ kanyamũ karĩa gacomokaga ta kang'eti gagacoka keyuna harĩa mbere. Kĩndũ gĩgwĩtwo roofing
ridges na cio igiragiriria mai matikaingire haria rugongo haria mabati marathie magacemania na toguo wika ni kuri na kindu gigwitwo roofing ridges icio nacio nicio mikuru iria roofing ridges ni iria cigiragia mai haria rugongo haria mabati macemanirie ni gakobia kau gekiragwo hau toko gaika ona nginyagia ni kuri na kindu gigwitwo roofing valleys icio nacio ni mikuru iria mai mageraga magicoka kwiitirira thiini wa gata mabati maku makura kwa Royal Mabati Factory kuma makoragwo me magikiro kia iguru ni tondu makoragwo me rust resistant na toguo wika magiuka na marangi matiganite kurutia brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey ona nginyagia dark blue. Geji ni gatagate ka geji 30 undu umwe na geji 28 mamwe marikitio na matte finish maundu maria marikagirira kaundu ukona me ukaigua wa mahuti ukaigua me rough ona kana ukimona me handu iguru ukona ti mabati smooth na ningene kwina maria mari na glossy finish macio ni maria mahinyetio marikiriirio na ka unyoroku ona ninge kuhenia kunene kuringana na design yaku mwene niwe gugutwaririria itua ria kwenda mabati ma matte finish kana glossy finish. Mabati maku ni marehagwo site-ini haria urenda kumahuthira ihinda-ini ria mathaa 72 icio ni thikũ 3 ni uri na mweke wa lipa pole pole kwa ihinda ria nginyagia mieri 6 na toguo wika no ucere thiini wa factory kana ruhonge rwa kuria Ruiru nigetha wathane mabati maria ukwenda ntori na makuhea customized mabati hidio ni thiini wa mathaa 2 tu koguo no tuge uge urenda mabati ma mita 3.5 mabati 50 ndetha mabati ma mita 2 mabati 40 ndira mabati ma mita 1 mabati 18 oria wothe ungikorwo ukienda kana na mita 1.5 mita 1.3 mita 1.25 oria wothe ungikorwo ukienda uguo noguo megukorwo magigutinangiria. Factory ya Royal Mabati Factory ikoragwo kuria kundu gugwitwo Mombasa Road Sabaki opposite Signature Mall. Ningi no marina ruhonge rwa Ruiru ruria rukoragwo o haria watiga Thika Road kana watiga barabara ya kuma Nairobi guthie Thika haria hetagwo Ruiru Business Center gorofa ya iguru biu. Toguo wika no hure thimu kuria gwa kindu gigwitwo Royal Mabati Factory 0722 638383 0722 638383. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu marika meri mawathanire wa Mainanga ciarwo ni Mwangi Gikuyu oi ni ngathaga nyene muno ni gucemania nawe neguo tondu andu aria othe tucemanitie kirira-ini giki ri ni njiguaga cama cama wa ruthiomi rwitu neguo na nikio tugaga cama ucio no turingithanirie na macono wa ihembe neguo riu ri tamba witamburukie ndikaya irungu makungu wa ngugi ndanguraga ndi mumbura mukiuru no ithwe thaga tutirangagwo na ithwe bari athu nyumba ya Kibinge muihwa nethaga bari ya wario maito imite kwa wario bari yo netagwo bari ya wario oguo ndi muihwa ko ninge iboro nyedi riu ri ndagwituro kuria betu bidigi baguru ndirakwirite unjorere uracora bicera neneha iraramba ndunagera haria ndiratanyite ndiagiuka riu ri ngwenda tucokie ro haha hatire nena ni wariti horo wa mwere ukari horo wa mukombi mukombi na mugembe ni mugembe munyamu niguo niguo gwethaga riu ri icio nicio irahuthirwo hari ukiine wa ucuru mukombi ni mutune haya naguo muhia ni muthea ukuta tokwenda kweruha tokwenda kuira naguo mwere ni muiruci riu ri no ni kuri muria muhia mutheuku waikamba-ini giikare haha wahana ta kweruha turabatara kinigetha hakorwo hena thio niki turabatara kindu kitagwo ihiga riu ni hindi ihiga ri ti ihiga tu ihiga kimonde aja ni kana wanonaga no guikirua ikayo kuruma kamonde ndaiga kimonde hagorani ya kimonde na kamonde oi kamonde tuwe muri dige kuruma gutire muno mundu ngiruma ithe abana nego cete no kanjiara neguo ni riu ri wanona nugu
kuhutanĩtĩra mũtitũ we ndũrĩ wona iga rĩrĩa rĩruagĩrwo nĩ nũgũ kando nũgũ nĩ iruaga harĩa rĩmwathira kwaciragia nũgũ ihana oro ũguo nĩ iruaga nũgũ nĩ iruaga na nĩ tondũ kana kĩrĩa gĩacio to ciugaga tokia nyokwa tokia thoguo tokia nyokwa tokia thoguo tokia nyokwa tokia thoguo tũgona gũtokia ũũ gakĩgamba nĩgetha gakorwo na itina rĩa gũtĩna kũrĩa mĩtĩ igũrũ wega gũtirĩ taruaga yagĩke newe ngĩ ciothe no nginya irue rĩu ihiga rĩrĩa rĩruithagia nũgũ ihiga rĩhana ũguo ĩndĩ rĩa nũgũ-rĩ nĩ rĩrĩ na hakarata hakarata nĩ kuga rĩna kũharahara rĩtirĩ nyoroku tarĩa gũthĩa rĩu rĩ nĩgetha hatindikithio hau-rĩ nyama igatigwo ho gacokio rĩngĩ igathiĩ na mbere kũnũrwo no rĩrĩ rĩa gũthĩa ũcũrũ-rĩ rĩa gũkia ũcũrũ-rĩ nĩ nyoroku tondũ ũrĩa rĩkĩte mĩaka mĩingĩ rĩna kĩũndũ kĩwariĩ kĩ haha one rĩgata rĩkũrikĩra kaũndũ kahiga gakĩrĩ ta kabiti igĩrĩ rĩu gagĩkomio gagatirwo kaũndũ rĩu mũkia agaturia maru agaturia maru-rĩ akanyita kangĩ gakanyitĩte rĩtagwo thĩo gakanyitĩte getagwo thĩo ihiga nĩ rĩrĩ rĩigwo thĩ agakĩrũma rĩu akĩrũmĩrwo nĩyo mena kana akarũma gĩkundi kĩega kĩa mũhĩa mũthĩe gĩkĩmũtukĩra ira maĩ-inĩ kana gĩakĩrwo maĩ-inĩ okorwo gĩtiraire kĩmena gĩthĩ-inĩ agakĩigĩrĩra harĩ igũrũ agatinatindĩka kanini harĩa nĩgetha gakore ihiga rĩrĩkũ agakĩmenderwo wega akĩinaga nĩ to nginya torĩa wonaga andũ a matũraga mbaũ tene na gĩthoo kĩnene agakĩmendera wega kaharũrũkagia gatirenya kababatia rĩngĩ to iga nĩ rĩambatĩru kaũndũ agagĩthĩa wega agatindĩka na haha gakũni-inĩ kana rũa-inĩ nake moi akoya agekĩra nyũngũ ningĩ o ũguo nginya gĩkomba kĩraigĩirwo haha gĩthire agekĩrĩrwo kĩngĩ o ũguo nĩgetha mũtu ũcio wothe wĩkĩrwo nyũngũ mwaki ũhana ta wa icua nĩgetha nake ũrĩa no kuruga nĩguo iguane no kuruga ũkahĩa wega wahĩa wega ũrĩa gokĩra tondũ mũtu nĩ wathira akoya agĩitĩrĩra ũrĩa ũmwe akamwĩkĩrĩra nake agaitĩrĩra kĩnya-inĩ agaitĩrĩra ũkamba ũkaigwo ta ithaa rĩmwe kana merĩ wambe wikie ndihũ nĩgetha ũcoke ũkunĩkwo wakunĩkwo ũguo inya ihana ũgakĩigwo nawe kĩnya kĩu Benjamin ndiĩ kana wĩna kĩũria kĩngĩ kĩnya kĩu-rĩ nĩ kĩahũragwo ũtukũ tondũ ngoma nĩ ciaiga nĩ wahĩa mũno no ngĩathatire nĩ ngoima wage kũhĩa nĩ ndirũ wage kũhĩa nĩ ta njohi kwĩ mũtino oneho kĩu nĩ kĩrĩragio mũthĩ gĩa cũrũ wa mũkio gũkũ nĩ kwa Inooro FM ciwo tuginota na tuna mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari ngĩkwĩra niĩ mwene nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩroro ba nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Inooro FM Inooro hwainĩ maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Baruthi wa bũrũri wa Ngeretha gũkũ Kenya Matt Bullock nĩeranĩire ũnyitanĩri wa thirikari ya Ngeretha harĩ ũthuthuria wa ngero iria ciothe ciĩrĩkanaga gũtabanio nĩ mbirarũ ici gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaũntĩ-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya kũrugũria waki wa dining hall thukuru-inĩ wa mũthingi wa Temakis ĩrĩa yakĩtwo nĩ mbũtũ ĩno ya mbirarũ. Baruthi ũyũ augĩte thirikari ya Ngeretha nĩ gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ njũragano ya andũ na ũthũkangia wa marĩa marigicĩirie. Mĩario yake yũkĩte o rĩrĩ mbirarũ ici ikoretwo ikĩorotwo nĩ mũingĩ wa kaũntĩ ya Laikipia na Samburu kũrĩa itabanagia mathomo mao igũrũ rĩa ciĩko cia magigi ikoretwo igĩtũngio mũingĩ na marĩa matũrigicĩirie. Some have lost their lives, the environment has been damaged, and that standards have not been as high as we would wanted them to have been historically. We therefore take
every event, every action seriously. We investigate every event. And it is our obligation, our commitment to this community to ensure that we investigate, we review, but also that we redress and provide the support that this community needs and demands from us. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Coast General mũciĩ-inĩ wa Mombasa, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa ũrigiti na njĩra ya kĩdigito. Na Governor Abdul Swamad Nasir no heanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kũrugũria gĩcunjĩ kĩa waki wa thibitarĩ ũyũ. Wandĩkĩtwo mũno wa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Akĩaria thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Coast General hĩndĩ ya kũrugũria waki wa gĩcunjĩ gĩa thibitarĩ ĩno, Governor Abdul Swamad Sharif Nasir oigĩte ũtungata thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra gĩkĩro gĩa kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia ũtungata. Septemba tunaanza digitization, itaanza hapa hospitali ya Generali. Mtu akifika katika hospitali ni lazima tuweze kujua ikiwa tumeandika mabango ya kuwa unafaa kusubiri dakika 30, ni lazima triage pale mahali nasa na kupima pressure na kupima nini, tujue je, ulipoingia katika hospitali ilikuchukua dakika ngapi kufika pale? Je, ilikuchukua dakika ngapi kufika kwenda kumwona daktari? Kutoka kumwona daktari, mambo ya kuchukua karatasi kwenda lab, hayo yataisha. Athiĩte na mbere na kuuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kweheria marigitari tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩkungia wara hĩndĩ ya kũheana ũtungata thibitarĩ-inĩ ũyũ. So my plea to every staff, when this digitization comes, we will be having a red alert ya kwa hospitali fulani tunaona wagonjwa hawaangali. The nurse on duty will have to answer what is causing this problem if we've given you extra staff. Kutoka hapo daktari atuambie kwa nini hakumuona mgonjwa, kwa sababu kila kitu itakuwa digitali. From there, lab results will have to be transmitted digitally from the lab all the way, so that we avoid hii mambo ya mabroka na maconman. Nake seneta wa kaunti ya Mombasa ni Mohamed Faki akĩũria thirikari ya kaunti kũgũithia gharama cia ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩgetha mũingĩ ũhote kũrĩha gharama ici. Ukiambia watu wa Ziwa na Ng'ombe kwamba kufanyiwa x-ray ya mkono mtoto amevunjika ni shilingi 2,000, je, watu wangu wa Ziwa la Ng'ombe wanaweza kulipa gharama hiyo? Kwa sababu hii ni hospitali ya umma na serikali yetu ya county lazima isubsidize huduma katika hospitali hii. Otherwise watu wetu watakuwa wanakuwa wagonjwa na hawezi kupata huduma bora za afya. Hamwe na ũguo athiĩte na mbere na kuuga he bata arigiti mongererwo thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũgacĩrithia ũtungata. Hakuna orthopedic nurses wa kutosha. Inabidi waite askari aje wasaidie kushika mgonjwa, kumfunga plasta ama kumshika mgonjwa waweze kufanya matibabu. Sasa imagine mtu amekuja hapa ni mgonjwa, mkono mguu umevunjika. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na mũndũrũme ũmwe nĩ aikĩtio ngono nĩ maobitha borithi itũũra-inĩ rĩa Kĩamaina gĩcigo-inĩ kĩa Bahati na Ikuru thutha wa indo cia ũici kũhithũkio gwake mũciĩ hamwe na indo iria ihithũrĩtio nĩ TV, radio, mĩtũngi ya gas, gatagatĩ ka indo ingĩ iria ihũthĩraga hinya wa thitima. Na mũnene wa borithi Bahati Elisha Obado augĩte mahithũrĩtie indo ici kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri cia ũgacerũ kuma kũrĩ mũingĩ na andũ arĩa manaiywo indo cia nyũmba mwena ũcio rĩu morĩtio mekinye ceceni-inĩ ya borithi ya Central Nakuru na nigetha mathũrime kana harĩ na indo ciao. We have a special team within the county ambayo imekuwa ikifanya kazi mzuri sana, and through intelligence information tulifanikiwa kitu saa 3:30 already nyumba moja pale Nakuru North Tujuane village Kiamana location. Mwenye nyumba anaitwa Michael Gidinji na nyumba yake ilikuwa na vitu mingi sana of value ambao are suspected stolen items. Sasa yuko under custody and we appeal for members of the public wajitokeze waweze kuidentify kama mtu atapata kitu yake pale. Juu ziko mingi, tumejitolea kuhudumia wananchi. Tumekuwa na lot of breakages inafanyika, wizi kwa mabarabara, lakini we are here to serve you, so we can serve you only better if you offer information to us so that we can work on it, kwa sababu hao wezi wako miongoni mwetu. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Tugeshowa showa.
Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathire kuma methene itu ya Ngorono ya Wonjoria. Gikundi kia The Food Culture Alliance nikiruguritie kambeni njeru ya uthigata muingi guku bururi-ini kwemberia kuria irio cia kinduire. Muoroto ni kugacithia ũgima mwega wa mwĩrĩ na kurigeria ciana kuhoma. Akiri hindi ya kuruguria mubango ucio munini wa murugamiri wa ikundi kiu kia Global Alliance of Improved Nutrition Gain guku bururi-ini niwe Dennis Mayaka auta icunjĩ gĩa 18 haigana gĩa ciana guku bururi-ini makoragwo mahomete ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie kũũria mũingĩ kũhĩmbĩria irio cia kĩndũire. We have a lot of indigenous foods that Kenyans can be able to utilize to improve their nutrition, but it's not being fully optimized or being maximized. So we've been working with the Food Culture Alliance so that we're able to promote indigenous food because they are available, they are nutritious, and they also can be used to improve the nutritional outcomes for the country. Ngorono ya Wonjoria. Na kamurugamiri wa ikundi kia Consumer Grassroots Association niwe Alice Kamuto aute maanyitania na thirikari ya kaunti ya Nairobi kuiga cienderio cia irio barabara-ini niguo muingi wonaga irio cia raithi theru na ciina uguni mĩĩrĩ-inĩ yao. Most Kenyans don't really consume the locally produced and prepared and presented the local way and the cultural way. They don't consume such a kind of foods, but we are looking forward to change so that they can shift their mindset towards consuming culturally produced foods presented in a cultural manner and maybe blended a little bit with the modernization so that the Gen Zs can also be able to consume such kinds of foods. Ngorono ya Wonjoria. Gikundi kia Ganatra Plant Equipment Training Institute GPTI ni kiratanya guthomithia andu 5,000 gutwarithia macini nene cia moko gwikinyia mwaka wa 2029. Gikundi kiu githomithitie makanika na huthiria macini ndito 1,500 magitanya guteithia kuongerera namba ya andu aria mathomeire kuhuthira macini icio. Mugameri munene wa kambuni ya GPTI niwe Suhel Yakub aute marathomithia na kuhe atwarithia acio umenyo wa kuhuthira macini icio. As more infrastructure projects are rolled out across the country, employers need operators who can work efficiently, safely, and confidently on modern machinery. We're helping bridge that skills gap by providing practical hands-on training on construction equipment. The impact goes beyond technical skills. We're creating employment opportunities for young people while supplying the construction industry with qualified operators. Ngorono ya Wonjoria. Na mashina moto kumathire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Mucemanio runi uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio tatu teithie niki turia nogu ng'ombe ciakwa no iria nyivia na matumba citarakionana ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Ũgima wa mwĩrĩ ukireherwo ni Equity Afya iria ni thibitarĩ iraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa bamĩrĩ yaku. Ngatho cia mwanya muthikiriria mahinda maitu magakinyora rĩngĩ maria twitanaga kirathi tukerana nĩ ihinda rĩa karamu ona kana ihinda rĩa gũtũjiguĩra hakiri nyitirana nĩgetha hote kunyita kirira kĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũrũgamĩrĩirwo nĩ Equity Afya, your caring health partner. Ũririkane nĩ ngwĩraga atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturina. Ningĩ atĩ Equity Afya arĩa matũrũgamĩrĩire nĩ makoragwo makũrorete we na njĩra nene hamwe we na family yaku na nĩ makũheaga kĩndũ twĩtaga personalized kana customized services. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa family
family yaku nera rona njira igwete na ni marakuhe motungata maria magugukinyira we o mundu kiumbe kuringana na hatika iria wina o yogima mwega wa mwiri. Umenye ugima mwega wa mwiri gukoragwo guthiururukirie handu hothe uri o second roitha ugima mwega wa mwiri ni guthiururukirie nikio nginya guku tabarira-ini ya television eno ya guku radio tukurehagira tabarira cia o muthenya tondu nitumenyaga ati ugima mwega wa mwiri guthiurukirie hindi ciothe. Tuthite na mbere na kurora uhoro wigie breastfeeding kana uhoro wigie kuongithia ciana na nitukenge tutu twatanahirwo natuo na muthenya wa ira na Mary kuma thibitarĩ wa Santamo kũrĩgwo mwena wake no neratwirire ati mwana abatie kwambĩrĩria kuonga immediately. Riu naguo muthe Mary witu ri na ngatho ni gukorwo ringiri hitare gifata wa kuongithia mwana kana importance of breastfeeding kuri nyina na kuri mwana ni uriku? Nĩ thengio mũno Ambui nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nĩ kĩũria kĩna bata mũno nĩ amu weta mũciari kana nyina wa kana gaka ũtangĩtaũkwo gĩtũmi kĩu kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga wongithie mwana rĩ nĩ ũkuona angĩ no tũgonderere no nĩgetha tũtikagonderere rĩ rekio mũthĩ tũthome bata wa kuongithia mwana harĩ kana gaka na nĩ hahe mamu wao. Tũkwambĩrĩra na he kana hĩndĩ ĩrĩa wongithia kana kau ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ ũguo twenge nĩ twaugire atĩ mwana abatie kuongithio immediately arikia guciarwo ri undu wa mbere ni wagiririria mwana ucio kugia thina ukaga witagwo wa jaundice. Gitumi niki ni tondu hindi ria tugaga thina wa jaundice giko kiu kia yaru gikoragwo thina wa mwiri ri na gikoragwo kihohe mwana o wothe. Mwana ucio angituika dehydrated kana ndanona iria ria kuigana nigetha thie kioro ga through kuthie kioro kinene kana kinini ugo ni gwiteithagiriria kweheria yaru iyo thina wa mwiri. No angikorwo darahuna ni kuga yaru iyo ndikuma na ni hocokaga thibitarĩ ukerwo ke mwana uyo na jaundice ni kufatara athie machine-ini. Undu ucio ngi hari mwana ri ni breastfeeding ni teithagiriria muno we na mwana waku mu bond like uguo hindo nyitete kana kau ri ni kara meigua munungo ucio ni wa mami itu abatie gukorwo akinungo na nikio na nikio ngiona kana kangeo ni mundu ngiri nige kwambia kurira tondu hena bonding iyo ya mwana na nyina niyo yukaga o uri mwana arathia kurite wendo ucio gathie na mbere ukurite. Uguo ni kuga Mary iria ria mwami ni riheaga mwana kana thaha wa iria ria mutumia mwana ni hota gutauka thaha wa iria ria mutumia kana ria nyina muno tondu nona ni kindu kirecokera umuthe gigecokera rucio uguo ni hota gutofautisha nyina na mundu ungi na wendo ucio gathiukirireire muno. Undu ucio ngi hindira mwana aronga ri ndikani uri werorera wa Ambui kana kakionga makai makoragwo maihurite wega muno ndo atuma ndiririe tutigukigega kiri riu ni tuiganire airetu aria turabatara kugia second bonds reke tumahe ihinda hindi yo karongo uguo ri ni guteithagia development kana gukura kwa jozi cia nona jozi cia thia na magakora na njira iria yagiriire ni undu wa those exercise hindi iria karonga uguo kuongithia ni gukorwo kwina bata muno ni undu wa nigatikage any deformity ya jozi hau tutiroi hau mutiroi ru ni mwamenya ati kuongithia gugatuma kurigiriria horo wigie deformity ro yothe aya na guciria hitare igi ni tondu ndirona Saimo itu akihika na mathaa muthenya wa rucio tukarora benefit gimakiria part 2 cia uhoro wigie bata wa kuongithia hari nyina na mwana. Titagwa Ambui wa muturi ucio tuma nake ni nurse Mary umite ku nurse numite thibitarĩ wa Santamo Specialist Surgical Hospital imwe na wa Keno ugithie tauni ya Murang'a. Ngatho muno. Ririkana maundu ta macio twaririria megemaini uhoro wigie kuongithia ciana no korwo ugitarwo makiria waingira thini wa branch ro yothe gukuhiriire ya Equity Afya Medical Center ugicũthĩrĩria hakuhi nawe haria hakurigicĩirie ndũngĩaga branch gukuhiriirie na nĩ ũkũhota kũingĩra kuo nĩ ũgũkora pediatricians aria nĩ marigitari marũmbũyagia ciana na kana kurigita ciana nĩ ũgũkora motungata ma kũheo dawa kana pharmacy nĩ ũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical ona ningĩ nĩ ũgũkora dental services kana kũrorwo magego nĩ ũgũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo mĩrimũ ro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakugia nĩgetha mothe mĩrimũ makiria moguo kwĩna general physicians ona kana specialist ro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora urologist kũrora mathugumo ona nginyagia gynecologist kũrora atumia ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ ro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre. Niĩ njĩtagwo Ambui wa muturi ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ Equity Afya, your caring health partner.
Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Riu Equity Afya ni gukuhiriria ginyagia kuu kwanyu. Cerera thibitari o yothe ya Equity Afya hari thibitari citu ciothe 140 guothe bururi-ini na wamukira utungata wa urigiti wa gikiro kiguru na wa thogora mubacirire ta kuona ndagitari, laboratory, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. Shua kwendeka, gutika na gucanjamura okuria wathie. Shua Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Stacking up my money, no time for your shit. Money kulapo, I don't care for your hate. Me no fighting. Throwing down drums from bungalow out there. I did my penthouse, you can't even reach me. Me no frightened. If it's not your fight, stand down. I'm not the one, calm down. You know I'm not your problem. You can't be me, why bother? Don't have your time now. Ole mumi bow down. To bambino farabale. Oboya ko lari mole. Okay. It's okay, let them see. Trouble no they pay me. Kinjaye on a daily. Okay. We go te okay. I just want to hear me. Look. Yeah, nani mwingine wewe? The award-winning DJ McGeorge. Ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. My grace you define, I get it times 2. You dey eye me, let me remind you. No they try me, but to bury me come my berry. Yeah. You got my attention, now what you gon' do? You the tension, but your legs are kung fu. Oga cool it down, cause me no fight it. It's not your fight, stand down. I'm not the one, calm down. You know I'm not your problem. You can't be me, why bother? Don't have your time now. Ole mumi bow down. To bambino farabale. Aboya ko lari mole. Okay. It's okay, let them see. Trouble no they pay me. Kinjaye on a daily. Okay. We go te okay. I just want to hear me. Look. Now which kind life where I never see. I carry God so I fear nothing. Steady increase in the commas. Comma. Original no be parody. You know feel clear for your memory. Whether now winter or summer, I get like I just savannah. Living life, see my fire burning bright within the inside me. Small leeway, they mighty, they never know I color. To the move fine, check and balance everything inside my mind daily. Trust me, you can't fool me. Energy don't got logo, more friendly and conscious. I'm allergic to so. I'm not ready for confusion. They're telling me make I show love. Stability on bono. Everything a connection. I'm not ready for confusion. Things happen inside life. Try to make I live my life. Dreams come true. If not fight the fight, make you no go tired. Fire they go. You need to put your body and soul. If your worries alone, I just savannah, living life, see my fire burning bright within the inside me. Small leeway, they mighty, they never know I color. To the move fine, check and balance everything inside my mind daily. Trust me. How did they work it out? Friendly and conscious. I'm allergic to so. I'm not ready for confusion. They're telling me make I show love. Stability on bono. Everything a connection. The award-winning DJ McGeorge. Bossy, Godfather, man a OG, man a half
it doesn't know me. It's looking at my kids like a bossy. Bang, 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 aye. Hey yo, tell them what they're gonna take the piss. One step out to that turn up in a days. Body comfortable, I'm a physically fit. I'm a brown and sweet, just like the chocolate. Them all sound like me. They done up pretty with the upper body. Shut down in the city with me back. Inoro's finest, DJ Macdojo Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macdojo Msapiri. Yari yari yari. Mi amor te amo, te quiero. Ya leo moyo ujazo wapenzi kwa bero. Mwenzako migulu chekele, wanalila ugulia kwa nje bwerere. Sema upendacho utakula chekele, kinyama kurumagia kuchumia tembele. Bila huruma unanichuza, mambo unayabaruza, mi mtoto unanikuza. Unanichezaje kwaito, okoro waito. You dey give me banana, your love is banana. Nacheza kwaito, okoro waito. My baby twachezeshana, tunashikana, tunachezeshana. Rumba, unapendaga chocolate, ma vanilla, tam tam sweetie, ikichenga karocha vela, penzi kole sauti wa Dubai, ubali pambe moto kama mafuta kwa karai, na uliva katotorito, leo mpaka kokoriko, getoni kulamba mwiko, DJ wekele swingile, nakikabana kuwekile la bawa, DJ Macdojo, Oka, you dey make me sit down dey sing this song, la, you can't make me feel like I do you wrong, jaga, if you want time I go give you more, jara, today you go give me love, sawa, that's if you walk on my best na madem, wanapaka wananita, esa, when I'm boy tatakila se, wanapaka wananita, esa, that's if you walk on my best na madem, wanapaka wananita, esa, konde boy tatakila se, wanapaka The award-winning DJ Macgeorge. Now the way you did me, girl, I love the way you do me. Boy, I love the way you do me. Now the way you did do me, you go wonder, my baby. Now the way you did do me, you go wonder. Inoro's finest, DJ Macdojo Msapiri. See how the boys them a drop down, and all the ladies just the holla say. Them no say what holiday. If you don't so you take a easy, make it no dey for. This not a song for the dancer. The way you move your body, girl, it be like say. You no say what holiday. Now the way you dey do the things you do, it be like say you get plans for me and you. If I put it on you, you put it on me. What a man can do, a woman can do. So if you do me, I do you. Man no go vest up on the dance floor. Man no go vest, touch me, I touch you. Man no go vest, you say. Man no go vest, I say. Man no go vest. If you do me, I do you. Man no go vest, step on the dance floor. Man no so go won't you vest, give it to me? I go give it to you. So make you give it to me. So The award-winning DJ Macgeorge. na kama nitamwaga sitazoa mie, nipo tamu mashamu mpaka mimi nipandwe na wazimu. Basi wacha papara, nikikupa utalala, hapa lipa biashara, na
kuyenikera Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Aikaria Gadega, Ginya Motega, Gakorwe, Ginya Mokorwe. Ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Eudina chana ina daikana tefo. Gikini kana kia mwisho no ageithio muno. Nigukuri ndageithika. Muthuri awitawa wawerwo moja seriously muru. Nimesalimika sana. Ndero gogeithia muno kuma kuru witawa Denmark. Mundu witawa Wanjiru wa Karori. Salimika sana. Mudengi ugi witawa Luce Karis. Ajira kuria kudu witawa Nanyukie. Nyanyukie witawa Nyanyukie. One ho. Tinanyukie. Nyanyukie. Nyanyukie na kuoti all Karau. Ni Karau. Karau. Guku ti Nairobi. Ni Nyairobi. Nyairobi. Okay. No tugakura. All Karau ri. Ni ritwa ria giukabi hihi. Ni ritwa ria giukabi. Kundu ku you see muno iria icio ciana kuu ri. Na nginya Ngorika. Ngorika na kuo ni Enkorika. Enkorika. Ni mathai marĩithagia kuu. Nigetha gucoke guke ndui kuu gutiriene. Andu othe ni guthi mathire gu settle kuu. After the war the bara nirio kuu riu gwathire gukihingurwo. So andu aingi kuu ri matiari na ritwa riaku. Nio mathire magigutua maritwa macio. Nikio iguaga all Jororok. All Jororok. Itwaigua ni ritwa ria giukabi. All Karau. Enkorika. Riu nao wali mathie kuu ri kuria makorire gutari maritwa ri nikio igua magutwire maritwa fani. Kanjuiri. Gatimo. Mwe mundu wakiraga uguo agagwita ni muronanire na kanderi yitu ya Gatimo. Ni ndironire kanda yanyu na we kai mamuri andu ega ngai njuguna mawaregirio gwitua mundu ngai ageria na ki arangira nyuma matingireka mundu ahute etagwo atia mundu ucio etagwo riri etagwo kata kiri mundu mwega muno reke turarinjura ndia kwiraga atiriri ti family iria ungira hana cio muno tondu ni
ni family through intermarriage ekite wega ri ni wanyuki ni MCA eri MCA wariri wa ward ile etagwo Gatimu ward ni ndironire ni muthurio mwega tondu ona ni aranjirite thie na mucii wake thingukire na Kagoima ani ndirauga atiriri Kagoima gaka ni ndirari mugunda na hau athi ndirarora uguo ki ngiumira ndiragikora andu mucii wa andu ndukihitũkagwo ndũgũkĩonga ona ndikuonga ni horu ndirakĩigua ngatia ni ndiragiuka naku riu twacemania nake ni ranjiraga atiri njugu na rio na ni witũ na ũgĩũkĩra hau mucii woe gaturume kari hau mutwari nĩũgĩkoire aca gaturume ndinoya nimenyire ndakurehera ri ndire kindu nguona no tungibanga na twambate kwa mheshimiwa ri tukurumanira ri Dani yes Mr. Dani ni riri riu nguraga namba-ini cia thimu hakiri ciakwa citura cienda kumwita Dave tagwo Dani muthuri mwega muno kanda njega na aranjira ngugeithie na ni aranengerire kindu ngurehere great no Kagoima ndinoya Kagoima ndinagira no ni arakinengerire kindu kingi ngurehere arakuneire ki ndatumura ri ndironire ni kindu kingi ndeithia gugukira urakorire niki ndakorire harari na tubesha no ti tuingi ati mbeca ire na kuria ire cigana okay ndinatara ciothe tondu ndiracomoraga kamwe kuringana na mabata ono ibata rioka ibata rioka ngacoka ho ngoya ibata rioka ngacoka ho ngoya no ni aranjire twambate tuthi turire Kagoima kau ku yamuria atiri tuke ati aranjia twambate na family nawe family tuthie ku no he's a good man, he's a very good man tutunganaga riri hindi twina magongona ma family kana hihi twina ka event uguo ka family na ni wa guthurwo waguthurwo tiwaguthukio ndwino MCA ya akunominatwo matikoragwo hinya ni ari ndona nginya makiimwo ite MCA waguthurwo ni akona kahinya ni kahinya gake tuhinya tondu riri ni mwihokere muingi ni mwihokere gwirigi twai nao riri kuria na Ikuru mena andu angi maumite nao na hau Gatimu magoka nao nginya na Ikuru ndironi nyumba yanyu ni otongoria nyumba itu ithuĩ andu gwitu na majority ni mataga gutugitue mundu tariu ni akone sister yaku ni mwalimu ucio ngiakega ni mwalimu lecturer wira waku uri uteithitie muingi no kanyungu mwena ica nyukwa wa guthithinia ane maundu mungirahira ati reke njuge nie mukurino twamenyanire mwaka uriku nie nawe 2020 mukurino ucio nie twamenyanire nake mwaka wa 2020 mwathani agocho ringi reke njuge muthuri uyu ukomete haha ni ngondo ni uhurukite ni ithuĩ twambĩrĩirie kĩama gĩa Kanyũngũ tũrĩ 3 members niĩ muthuri ũcio muona anyitĩirwo mũkwanjũ nĩ kĩhĩ kĩa mũriũ hĩndĩ ndĩrakũintroduce atĩrĩrĩ muthuri ũcio woka haha ariarorete na kũrĩa ndonaga rĩu ndatũragia hinya wake wa kuona ũkũrĩte ndũramenya rĩrĩ ndũrahota gũkũrana andũ na mbembe ũkaragia rorete mbembe nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kĩama kĩu mwaigua gĩa Kanyũngũ tũgĩcoka tũkĩikuruti muthuri watuĩkire CS of Health Dr. Kenosia Njenga mutari munene wa president wao witagwo Kigo Njenga. He would want to say
he quickly absorbed the power. That is why you have seen him mourning like that. This boy, that Godoni boy, this boy who lies upon thee. You know how to get it. You don't know how to get it. As the Bible says, thigh shall not thy thee, so thy yonder. It is good to mention at the Motundiusio Moigua with a conductor CEC a Canadian Jenga never automated a 21 gun salute. He is a busy man. He wants to be with us. Diego Kago di Camundoyo, Tondo, Altito in my Tameli, Nimamutalita India. Oh, he can we ask here Koreamuka and old man chewing cat. And in fact, the doctor remembered vividly with nostalgia how he almost got him arrested in the airport on their way to India because he was in possession of cannabis sativa. Please don't. Yeah, he was saying he thought officials in the airport are fools. He said it was tobacco. No. Kama kijoji yako niolile mugamba. Au makijojire riu atwarithagia ngamira iria ikuaga twana ni aharia pia ani rangi wa face painting gakundika gatubaruni twatike twana mutwe ndio gathinire gakirigithia gakundika twana gubaruni na ni kari ngamira yako gayo mbeca cia ritaya guku athire Garissa gukana ngamira ganinie wiki ithatu thabarĩ ukaragia karagia takari na ngai hindi cio mathiko arika magithie na mbere ri karahura twana mbica twĩ ngamĩra-inĩ nĩgakuaga rĩrĩ nĩgakuaga printer karapurintĩra ciana mbica nĩgapurintĩra mbica hau kena tũrangia arabu kara face paint twana mani mathiko-inĩ tarĩ ũhiki na hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ korire mĩmero nĩ kugĩrĩria ngamĩra no kamũgĩkũyũ rĩ ngamĩra yako nĩ kamĩtuĩte rĩtwa ngamĩra munge gatirĩrĩ hau gatĩ nĩ gakũrire no gatiko mĩmero aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. tutware kwara ũyũ Tamaki George ndio menya mwalimu Jaco nire tutiramamenya wega tondũ nĩtuoranirwo no nĩmagũkĩte igongona rĩu ĩra ndio mwalimu Jaco nire nĩahingũrire thukuru yake private rĩu nĩ nene mũno na kũu Murang'a rĩu nĩekũheanĩte mbathi ng'ima ya macambĩki ma tene ma Mark George macambĩki ma tene ma Mark George
tuthie kwa Royo na tuthi kwa Royo tigana maki George witu nä tondå Royal Mabati Factory nä rakoririkania gakwä atä ä na mid year offer. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ offer ya gatagati wa mwaka, offer ĩrĩa tuĩkanĩtie mabati-inĩ ma alloy zinc mabati, corrugated profile, box profile, gatagati ga nginyagia roofing canopies, ridges, valleys, ona nginyagia raba iria ciĩkĩragwo ikĩhũrĩrwo mĩcumarĩ ya mabati, na makĩria ona nginyagia mĩcumarĩ ĩyo mĩena ya mabati. Nĩngũkwĩra kĩndũ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo alloy zinc mabati nĩ mabati marĩa kĩmũtugo tuonaga makĩhenia twĩ kũraya, marĩa ũngĩmarora ũguo ũkona mahenetie, mau nĩmo mabati marĩa metagwo ma alloy zinc. Corrugated profile mathiĩte kũhana o ta macio, ĩndĩ nĩ mokaga mena marangi maingĩ, no wone me brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, ona nginyagia dark blue. Toguo wika mabati marĩa metagwo box profile kũrĩa andũ mametaga IT5, ona mũno marĩ thĩinĩ wa ofa ĩno ya gatagati wa mwaka. Mabati macio mothe magĩũka na marangi macio ndĩrakwĩra ma red, ma brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo dark blue. Nĩ wega tũgĩkũgwetere tũkwĩre atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo roofing canopies nĩ kagebo karĩa gacomokaga ũguo thĩinĩ wa matuka maingĩ, kũndũ kũrĩa gũkoragwo kwĩna riũa ihiũ na kũrĩ indo hihi ciugagwo hau mũromo-inĩ, rĩngĩ cia display cigakorwo nĩ irahĩa mũno nĩ riũa. Nĩ wonaga rĩngĩ na rĩngĩ gũcomokete kagebo ũguo kena tũmabati tũcokete tũkeyuna, kau getagwo roofing canopies. Tocio cika ridges nacio igiragĩrĩria maĩ matikaingĩre harĩa mabati macemanĩirie harĩa gatagati, o harĩa igũrũ ũrĩa mabati marũngie hau igũrũ biũ nĩ harĩ gakunĩko kaigagĩrĩrwo, kau gakunĩko nĩko getagwo roofing ridges. Nĩ kũrĩ na nyamũ ciĩtagwo roofing valleys, ĩyo nayo nĩ mĩtaro kana mĩkuru ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mabati mathiĩte macemanĩirie, nĩwe cokanagĩrĩria maĩ mothe makagwa thĩinĩ wa ngata, icio ciĩtagwo valleys. Icio ciothe nĩ gatagati ka indo iria ciĩna offer ya gatagati wa mwaka. Roofing rubbers and washers, icio nacio cikoragwo ciĩ mĩbira ĩrĩa yambaga kũharũkio mũcumarĩ ũngĩgacoka kũhũrĩrwo nĩguo maĩ matikae gũtuĩkanĩria hau gatagati wa mũcumarĩ na ibati, maurĩre ceiling kana hihi maurĩre nduka kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩngĩkorwo gĩ kũu thĩinĩ. Mĩcumarĩ nayo ya gwaka ya kĩndũ gĩgwĩtwo mabati onayo ĩna offer ya gatagati wa mwaka. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ delivery ĩkagwo gatagati wa mathaa 72 72 hours, na toguo wika nĩ ũrĩ na mweke wa lipa pole pole. Nĩ ũrĩ na mweke wa lipa pole pole, ũũ nĩ kuga atĩ no ũhote kũrĩha kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nĩ wega ũkĩririkane atĩ no ũcere thĩinĩ wa factory ona kana ũcere thĩinĩ wa rũhonge rwa kũrĩa Ruiru. Factory ĩkoragwo harĩa hetagwo Mombasa Road, Sabaki opposite Signature Mall, na ningĩ rũhonge rwa Ruiru rũkoragwo barabara-inĩ ya Thika Road wona wa mĩtiga harĩ nyũmba ĩtagwo Ruiru Business Center, o harĩa ngoroba ya igũrũ biũ. Makĩria ma ũguo mabati monekaga na ngeji ya 30 na 28, marĩa mothe mena offer. Toguo wika nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo marĩa marĩkĩtio matte finish, ũguo nĩ kuga atĩ ti manyorokie ti macainithie, mũndũ angĩmona one thĩ nĩonekaga mena karangi kahana ta karĩ karangi rough, ĩyo ĩtagwo matte finish. Ningĩ glossy finish nĩ kuga atĩ nĩ rangi ũhinyĩtio wega mũno ũgakorwo ũkĩhenia, ũcio wĩtagwo glossy finish. Hũra thimũ kũrĩa kwa Royal Mabati Factory kũhĩtũkĩra 0722 63 8383 0722 63 8383 ũkwamũkĩrwo kũrĩa kwa Royal Mabati Factory. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Showa showa round 3 showa showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa showa
Amika Sacco nĩ tũrakomenyithia na gĩtĩo kĩnene atĩ nĩ tũrathuthuria akaunti iria itakoretwo igĩtũmĩrwo kwa ihinda rĩkĩrĩtie mĩeri 6 na ciarĩa mangĩkorwo mahurũkĩte. Amemba arĩa mangĩkorwo na akaunti ta icio nĩ mekũrio macere rũhonge-inĩ rwa Amika Sacco nĩguo maciũkĩrie. Arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie na arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte nĩ mekũrio matũmenyithie na ihenya. Kĩrĩa ũkũbatara nĩguo ũkĩrie akaunti nĩ kĩbandĩ gĩaku na irũa rĩngĩ ũngĩtio rũhonge-inĩ rwa Amika Sacco. Kĩrĩa ũkũbatara nĩguo ũkinyire akaunti ya arĩa mangĩkorwo mahurũkĩte nĩ certificate ya gĩkuũ kana death certificate, kĩbandĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũkũgaya kana wĩhokeirwo, irũa rĩa cibũ kana DCC na ũndũ ũngĩ o wothe ũngĩbatarania. Amika Sacco, mũtũrĩre mwega nĩ kwĩbanga. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya Iala Kanini Kega nĩ andĩkithĩtie ndũmĩrĩri thutha wa ngari yake gũtharĩkĩrwo kiuma kambĩ-inĩ Karau. IBC nĩ yathĩte mũmbunge David Gĩkaria arĩhe faini ya ciringi mirioni 2.5 kumana na kĩrĩa arerĩkana nĩ kuna watho wa ithurano. Tabarĩra-inĩ yo taũku tũkũmũrĩka kansa ya mũromo wa njĩra ya ũciari, cervical cancer, macio na mangĩ maingĩ mekuo. Tũkũmathikĩrĩria wega ino hwainĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rwothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Mwana amera magego ona korwo no merĩ nĩ mabatarĩte gũthingatĩrwo ona nginyagia magego ma iria. Ũririkane nĩ tũgũbatara kũmarora na nĩ ndakũheire thiri ya gũkoragwo atĩ ũkĩoya gatambaya ũkamahura na ũkahura wega ũgatigĩrĩra nĩ mathera. Ningĩ angĩkorwo hita rĩngĩ mwana nĩ akinyia ihinda rĩake rĩa kwambĩrĩria gũthambia magego rĩ, ririkana ndũkamũtukanĩrie ndawa ya andũ agima na ndawa ya ciana, amu nĩ kũrĩ ndawa ya gũthambia magego kana gũkinya magego ya andũ agima na nĩ kũrĩ ndawa ya ciana. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ tondũ chemicals iria cirĩ ndawa-inĩ cia andũ agima cia gũkinya magego ciĩna hinya makĩria na no iritũhere kanua ka mwana waku. Gũkĩrĩ ũguo wathiĩ kũgũrĩra mwana waku ndawa gũkinya magego, ĩtĩkĩra kũrora atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ya twana na nĩ kũrĩ ikĩro ka mĩaka 2 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 12 gũthiĩ ũguo nginya ndawa ĩngĩhũthĩrwo nĩ andũ agima ona kana makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Icenio rĩa thogori, tukimurika thogori na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakũithia muthikiriria wa ceceni yaku na Inooro FM ngihoka ni watidia wega ni njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki ithaa ni rĩa gucenia thuguri. Na muthenya ũmũthĩ tũkwo tukĩngetia ũrĩa gũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi mũno tũkĩrongoria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũmwe wa mĩmera ĩrĩa ya goro mũno na yanateithia andũ aingĩ mũno na yanaka bũrũri gĩcunjĩ kĩnene mũno tondũ nĩ kĩthũkũmĩte bilioni nyingĩ mũno cia mbeca in foreign exchange na ĩgakorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aingĩ gũkorwo makĩhota mĩtũrĩre-inĩ. Traditionally ũhoro wĩgiĩ kũrĩma kahũa ũkoretwo ukietererwo muno kundu kuria kwa high altitude counties ta Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na icigo imwe cia kuria mwena wa Meru. No riu ni turona kampeni nene muno irathie kigathagiriria arimi metikire gukorwo magitonya thiini wa thuguri ino ya wendia urimi na uwendia wa kahũa
guku thiini wa bururi na tugathie tukaigua kaunti ta 34 ni irakorwo riu ikirima kahua ithenyaini ria icio nini muno iroikaine horo-ini wigi urimi ucio wa kahua. Kiria kiratuma undu uyu wonekane ni ati thi yothe ni irabatara kahua kega ga quality iguru ka grade iguru karia getagwo arabica na gagakorwo ni gagikaga wega muno thiini wa bururi wa Kenya na agacoka gagatuika niguo gakuragira kundu kwega gakagia na acidity njega kana ururu uria urabatarania gakagia na munungo mwega na riu ningi mucamo wa kahua ga Kenya ni wikurikaine. Tugathie tukionaga kwa mahinda maingi riu ni undu uria siasa njuru irakoretwo cingiritio thiini wa kahua ni makoretwo magwite miaka-ini ya 1980s. Kenya ni ahota kugura kurima na kwendia kahua makiria ma 100,000 metric tons na iragwite igoka ta nuthu yacio miaka-ini no ya haha thutha-ini ona thengia gukorwo kwina demand ya iguru muno ya kahua kau thiini wa thoko cia kimabururi. Riu nikio kukina kampeni nene muno makiria nigetha kahua gakorwo gakigathiririo thiini wa kaunti iria ciothe ingihota gukorwo igikuria kahua na makorwo makihanda karia gekota gwitiria mirimu itiganite ta ya kindu gigwitwo coffee leaf rust ona nginyanagia na coffee berry disease na mithemba ĩyo ĩrakigathĩrĩrio ni batiani na ruiro 11 na igacoka igatuika ĩno no thengia gukorwo ni gwitiria mirimu ni kuhota gukorwo igikiruta kahua kaingaingi gukira kahua karia gakoretwo gagikihandwo na hau uguo kabere. Riu kiria kirabatarania haha ni gutigirira ati nationally ni turagetha kahua kaingi na tukahota gukorwo tukiona mbeca nyingi gukira uria turakiona kahinda-ini gaka. Gukiri uguo arimi aingi ni makorwo makimenya uhoro wigi urimi wa kahua mundu ina kagunda gake kundu kangitikira gukura ni akoragwo akimenya ni agia na investment imwe iria citaragwo ni long term to gatigugikura umuthi kana kahandwo kagethwo thutha mieri 3 no kangihota kuramatwo na njira iria yagiriire ni kindu kingikuheaga mbeca o giikara to ni ukio ni kuri hindi ya magetha ni kuri hindi ya ndara mwaka. Gukiri uguo ni uguthii ukionaga uhoro wigi utonga kuri icagi-ini riu ningi ni woya mwerekera mweru na ni wahota gukorwo ukiarahuka ta uria watuire na hau uguo kabere. No riu kugacira kwa urimi wa kahua to kampeni ino egubatarania ni gukubatarania gukirwo kampeni ya gutigira mbegu iria irahandwo ni iria igikorwo igitikirika iria twitaga certified seeds magakorwo makimenya ati murimi ucio wahota gukorwo akihanda ni arona ngirigaca wa guikara akimuheaga mataro kuria gukubatarania kahua gakiheo nginya mai gukitaranwo na njira iria yagiriire na nginyanagia thogora wa gukirima kahua gaka ri to nginya turi gicaria ngombo kundu cingionekana na ikorwo itirakihatiria murimi na gwakinya ni uhoro wigie thuguri marketing system ya narehe thina ya gawaragania uhoro wigie maria maturigicikana uhoro wigie climate na weather ni undu wa bata muno makiria tondu tirijo ni ciothe irihota gukorwo ikiruta kahua ka grade ya iguru na grade iyo ya iguru niwe ikoragwo ikirehera mbeca quality over quantity na gukiri uguo ni uguthii ugakora ati ni kuri na mieke ingi mingi muno ingihota gukorwo ikihinguka wendi-ini wa kahua na to thoko-ini cia gutuma nja tondu mungikiwa ni mukuhihia kahua kanyu ri na mwata uko mugithira ri riu no gathie na karehe mbeca nyingi ingi gukira iria karakirehe gakineanitwo oro beans peke yake no nginyanagia tukorwo tukiuria mawira maku angikorwo ni tukwenda gukorwo tukirima kahua ni nginyanagia tugakarange nginya gatigirirwo ni goka na njira iria yagiriire gacoke gekirwo tu packet-ini wega gacoke gakabrandwo na gakamenyeka ni kahua ga Kenya kuria kwi ngumo ya njega ya urimi wa kahua nigetha gutigirira thoko ino ni yathii ithondeketwo na igakiagira nayo thuguri ya thi no nginya tuikare tukimenyaga irenda atiriri kindu gitagwo traceability uguo ni kuga kuma haria kuhandira ni twenda kumenya mbegu iyo ni iriku kurimitwo atia dawa ihuhirwo atia kaundu kau gothe murimi no nginyanagia ugie na program ya uria urarima kahua gaku. Kampeni ino ni guthii na mbere na no ike wega muno ingituma Kenya kugie na iganda nyingi ingiarahura utonga wa kuria mashinani ingitigirira ati andu ni mahota gukorwo makiona mbeca nyingi muno kuma kuri export na igakorwo igituika o mucii ni wahota kwirugamirira ni undu ungikorwo ugituma ngirigaca yarahuke iri yothe thiini wa bururi wa Kenya. Tathagumia macio kiuragia we urokira ha tuthie na mbere na gucenia thuguri njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Riu thaa imwe hwaini tigitie ndagika ithatu tu guku nakuo ucagurite ni ceceni hakuhi nawe tuguthikagiriria icenio ria thuguri atiriri ndikiuga kana tukiri na undu ungi bwana ni ndirona undu ungi one hu tigo gugikena na gucokia ngatho tukiuge atiriri kugie na thayu ucio rikuo uthie na mbere oguo that is right ngai atukinyaniria ri tugacemanio haha nawe muthikiriria njitagwo Karubu Mukurino ndi wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu twagucokeria ngatho nyingi ni gucagura ona guthikiriria guku kwa Inoro kige na mahinda mega thutha uyu ni mukumenyithio na thutha makiria turicoka atukere. Bye bye. Morata, diga kwe homi
Eko ya waneka Ogedio Getiga wanjambia Okiuga Ate niende data Yendoe Kanenga geasiana Morata Tiga kogireka Tondo waku Eune motogu Tondo waku Eune motogu Gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugino tanajĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mũtaratara wa kũigua mohoro ma Inoro hwainĩ na njĩra ndaya thutha ũcio nĩ ũtaũku na nĩgetha ĩmwe kwa ĩmwe nginya nĩ mũkũmenyithio na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ na gũtangĩrĩ gwĩkĩra ũkora ngwĩra gatagatĩ-inĩ kau gũkwĩ na mbia ciaku ũrĩa matukũ marathiĩ *779# kũrĩa gwacheza cheza Ravatara ya time, ravatara smartphone kana data bado Hario huragira thimũ hihinya *779# Okorwo nĩ rita rĩa mbere gũtwarwo thure option 2 nĩ Inoro no wathura rita rĩu rĩngĩ ndũgũtwarwo hau option 3 cheza box mathandũkũ mana mathandũkũ merĩ mena makĩria ma ngiri igana merĩ matirĩ kĩndũ ĩyo nĩ bahati yaku na indikĩre na bonus na ngwambĩrĩria na ngiri 20 rĩu we nĩ kwĩrutanĩria gwaku na ũrahũthĩra ciringi 99 *779# na ũrahũthĩra ciringi 99 ũrikana cio thina ũkure meciria thaka na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ tukienega telefoni BCLB license number BK 0000856 thaa ĩmwe cia hwainĩ uramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ Mũmbunge wa Yala Kanini Kega kwandĩkithia ndũmĩrĩri thutha wa ngari yake gũtharĩkĩrwo akiuma kambĩini cia Karau. IEBC gwatha mũmbunge David Gĩkaria kũrĩha faini ya ciringi mirioni 2,500 nĩ kuna watho wa ithurano na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka kansa ya njĩra ya ũciari. That the Honorable David Gikaria is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 2.5 million within 48 hours of this determination. Nikukuonyesha kwamba hawa walikuwa wanataka aidha kuniua kwa sababu ile makasiriko wameharibu gari yangu nayo, nikukuonyesha kwamba walikuwa na nia aidha ya kuniua ama ya kuniteka nyara. And we will not allow any form of disruption. So anyone who is intending for that direction of interfering with the electoral process, we will not allow. Mgomo wetu ambao tulitangaza tarehe 6 na ambao unaanza tarehe 20 ikiwa ni midnight ya Jumapili inayokuja ipo. Amukira ngeithi ciakwa mathainĩ maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ ithurano nini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou na mũmbunge mbunge-inĩ ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro Yala Kanini Kega nĩandĩkithirie ndũmĩrĩri na maobitha autĩria DCI mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ thutha wa ngari yake gũtharĩkĩrwo na gũthũkangio nĩ andũ maratuĩka mararĩ na mĩcinga hwaĩ rĩrĩa maraumaga kambĩini-inĩ cia ithurano nini cia Karau na Kanini augĩte arekũĩra arĩa maramũtharĩkĩire ti ekinaĩ ĩndĩ nĩ maobitha borithi arĩa marendaga kũmũnina ekumagarĩtio nĩ atongoria angĩ arĩa manyitaga kĩama kĩa DCP mbaru ta ũrĩa Simon Ngure
aratarĩria. Akiaria na andĩki a mohoro kanini augĩte arahonokirie gĩkuũ cia Ndera kuona arĩa maramũrũmĩrĩire na ngari igĩrĩ mararĩ na mĩcinga na aragunirwo nĩ kũrĩra nduka-inĩ ĩmwe mwena wa Kasuku. Bunduki ilitolewa na mimi nikaiona ikiwa imeelekezwa kwangu, imelenga kwangu. Na unajua mtu akitoa bunduki, kama nimesema, kama unatoa bunduki ya kupiga risasi. Katika harakati hizo my brother ni ile mguu niponye. Augĩte andũ acio nĩ marehumbĩkĩte ũthiũ, akiongerera atĩ ona maguoyo hiyo no makarangira kura cia DCP wa kana kiumia gĩkĩ mwena wa Olkalao. Nikukuonyesha kwamba hawa walikuwa wanataka aidha kuniua kwa sababu ile makasiliko wameharibu gari yangu, nayo nikukuonyesha kwamba walikuwa na nia aidha ya kuniua ama ya kuniteka nyara. Tumetafuta hizi kura kwa zaidi ya siku 60 na hatutasimama. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa augĩte matirĩ na mwĩhoko atĩ borithi nĩ magwĩka ũtuĩria o wothe no nginya mangĩandĩkithirie ndũmĩrĩri. We cannot allow. So we are telling those MPs who are enjoying the traps of power that today they can do whatever they want. Let me tell you, William Ruto will not be in power in August 11th. We are not afraid, we are still here, we are in Olkalao. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara na mũrunawe wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji maugĩte he bata maobitha a borithi arĩa makahũthĩka kũiga ũgitĩri hĩndĩ ya ithurano cia Olkalao magakorwo na nguo ciao cia wĩra nĩguo gwĩthema mĩkora kwĩhithania nao. We are removing our number plates because we have to do it, because wanatuwinda kama swara na tumesema sitakaa hapa, wakitaka kutua watue. Yes, threat to the free and fair election in Olkalao. Kabla uchukue command for political interest, kumbuka you have sworn to the constitution of Kenya na umepewa hiyo power na wananchi wa Kenya. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩyanĩrĩire gũtũma maobitha borithi makĩria ma 1,000 kũiga ũgitĩri hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini gĩa Karao mũthĩ wa Aramithi. Mũnene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja nĩ woheanire ũhoro ũyũ akiuga mbũtũ ĩno nĩ kahũrwo njeki nĩ maobitha angĩ kuma honge-inĩ ta cia njera na borithi a kũhũrana na bunjo ũndũ ũmwe na turera inya cia maĩ. Jathani Kamau nake agĩtarĩria. Mũthenya ũmwe mbere ya ikia kura mwena wa Karao gũikia kura kũmenya mũmbunge wa mwerũ, ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Kanja augĩte makĩria ma borithi 1,000 nĩmegũkorwo magĩtũmwo mwena wa Olkalao gũkorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ya gĩthurano. The 114 polling stations in Olkalao are adequately deployed with police officers going by the standard deployment procedures. We have a minimum of 2 police officers per every polling station. Their work shall be to safeguard the voting materials, the voting process itself, while offering adequate security at each and every polling station. Na ningĩ marori mana ma maĩ ma kũhũrana hĩndĩ ĩrĩa ngahĩha ciaumĩra, maabitha a njera, a GSU, a ũtuĩria nĩ megũkorwo magĩtũmwo mwena ũcio. Further to this, there are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows. I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of Anti-Stop Theft Unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI. Thĩinĩ wa ikĩro na andĩki a mohoro hamwe na makamishina a IEBC, Kanja nĩarutĩte mũkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhũthĩrwo gũtumũra ngahĩha. Mĩario ĩrĩa anyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩwe Erasta Sethekon. And we will not allow any form of disruption. So anyone who is intending for that direction of interfering with the electoral process, we will not allow. We want to state categorically here that we will not allow anybody, whether it's a senior politician or a leader in this country, who has not been cleared and accredited by IEBC, to come with their security or their supporters to try and disturb the peace at the polling station or even overrun the polling station. Ningĩ IEBC nĩrutĩte mũkana kũrĩ mũteti oro wothe gwakorwo agĩkinya thĩinĩ wa ceceni cia ũikĩria kura mwena ũcio atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũthũrima gĩthurano kĩu. Ona gũkĩrĩ ũguo, Ethekon nĩarutĩte mũkana kũrĩ aikia a kura kumana na kũhũra mbica iratathi rĩa ũikia kura thutha wa gũcagũrana. A fine of up to 1 million Kenya shillings. The offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years for a simple act of taking a picture of your vote.
Muikari giti ucio ni augite riu mehereria mari ndagika cia muthia kurikirira ni undu wa githurano kia muthi wa aramithi kuria ceceni cia gukiria kura cikahingurwo thinacara cia rucini na kuhingwo thaa 11 cia hwaini. We have also completed the servicing and testing and configuration of our technology. We have certified the register that will be used in Olkalau. That is the voters register. Hadu-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tuikare o kuu Karau na mwaho wa mung'ethaniro riu ugite githurano kinini kia Olkalau gigukorwo kiri kigera kia wigiririkia wa honge itiganite cia kibururi. Ndomereri-ini ya hamwe atongoria ya oho no mahete thirikari mukana etheme gukauna kihoto kia a Kenya hari kura iyo ya muthi wa aramithi. Gukiri uguo moritie muingi gukaiga thayo na gwithema ona kuingira ikundi-ini cia nyanake iria ikoretwo ikiagagia hwaini-ini wa Kamukwa agitariria. 84% of likelihood of violence next year is terrible news for this country's economy. Riri matigarite mathaa 48 tu githurano kinini kia Olkalau gutafanio. Mung'ethaniro ugite maumirira ma githurano kiu nimo magutua cira wa kana honge cia utungata wa muingi ni ciraigiririka uria kwagiriire. Stephen Kalonzo Musyoka ni mutongoria wa kiama kia Wiper. What happens on Thursday will demonstrate whether or not you are an impartial arbiter. You have the opportunity to prove you are not a William Ruto commission, that you are Kenyan Independent Electoral and Boundaries Commission. Anashiji tharikira atongoria ya ni Batoni ya Imwana. Mung'ethaniro utongoretio ni Justin Muturi ugite honge cia ugitiri ni cigwite kigeranio ya guthingata thayo bururi-ini hamwe na kuigiririka ta uria ciathitwo gigatiba. There have been many similar attacks for targeting opposition leaders. Together with the events unfolding across the country, raise serious questions about whether public institutions are discharging their constitutional obligations impartially and effectively. Uge wake unyitetwo mbaru ni mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua na uria rutire mukana mutongoria wa bũrũri William Ruto akiuga thiku ciake utongoria-ini ni ndare agikorwo thirikari ya Kenya Kwanza iguthie na mbere na kuhinyiriria Mukenya kiruta muhiano wa mabũrũri ma Misri na China. Egypt was a police state. Tahrir Square still happened. China, Tiananmen Square happened. Hitler disturbed the entire world. Allied forces, he still fell. It is not a question of if you will leave power, it's a question of when. Na riu uritana aria kuiga thayo na kugitira Mukenya o wothe ni raikitio kuri honge cia ugitiri riri rugari wa kiuteti uthiite na mbere na kubatira bururi-ini. The CS for Internal Security, One Kipchumba Murkomen, and his PS Raymond Omolo are playing partisan politics which distorts the role of security agencies. That every lawful political gathering will receive equal protection under the law. We can reject violence as a means. The goons are coming from our homes as citizens. Adina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni ejetogo Wainaina wa Kamukwa. Nayo kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC ni hurite mubunge wa gicigo kia Nakuru Town East David Gikaria faini ya shiringi milioni 2,500 thutha wa kumunyita na mahitia ma kuna watho na mitaratara ya ithurano. Ni itua riria riakinyanirio hwaini wa umuthi. Muikariri giti wa kamiti ya mitugo thiini wa IEBC Atulala Mukwana akiuga ati ningi akimwatha akorwo akihoya urekeri ihinda-ini ria mathaa 48 na coke akiriha mbeca ihinda-ini ria mathaa 48 na coke arute ndumiriri ya kuhoya urekeri. Moko-ini wa video ria uratumikire ta umwe wa wira Gikaria aroneka agitikira kuheana mbeca kuri aikia akura. IEBC ikiuga uyu ni uhuthiri moru wa giturwa giake na uni wa watho wa kuhaka aikia akura. Na itua riri riukite thiko nini thutha wa mubunge wa gicigo gia Kibeberi wa Njiko wa Muhia nake kuhurwo faini ya shiringi milioni 1.5 ni kwaria mĩario iria yataurirwo gukorwo iri ya ucogeri. Evidence presented before this committee be referred to the Office of the Director of Public Prosecution to investigate potential offences under the Election Offences Act. If established, the said Honorable David Gikaria be prosecuted criminally under the law. Order number 5, that the Honorable David Gikaria is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 2.5 million within 48 hours of this determination. Shesheni hakuhe nawe. Tukia bari gutigana na icio cia githurano kinini gia Karau ni ati
Atongoria ngwatanĩro-inĩ cia aruti wĩra a ũgima wa mwĩrĩ nĩ manĩrĩire kwambĩka mũgomo wa kĩbũrũri kwambĩrĩria Jumatatũ yũkĩte. Mũgomo ũyũ ũrongoreirie gũthing'ĩrĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra maobitha a ũgima wa mwĩrĩ makĩria ma 6,700 arĩa makoretwo marĩ internship nĩ mandĩkwo na njĩra ya gũtũra. Gũkĩrĩ ũguo morotete thirikari cia kaunti rungu rwa magavana nĩ ũndũ wa kũhotomia mũbango ũyũ. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Ciama cia gutetera atungati a arwaru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cianĩrĩire gũkambĩrĩria mũgomo wao kiumia gĩũkĩte nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩandĩka wĩra wa gũtũra atungati a arwaru arĩa makoretwo makĩruta wĩra rungu rwa mũbango wa UHC. Ciama icio ciugĩte ona thengia wa thirikari kwanĩrĩra nĩ igĩte keheri-inĩ mbeca cia kwandĩka atungati a arwaru acio wĩra bajeti-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo. Gũkinyiria rĩu maramũkĩra marũa ma kwandĩkwo mawĩra ona thengia wao gũkorwo merĩtwo mekũmamũkĩra mweri ũyũ hamwe na maũndũ mangĩ marĩa maiguithanĩirie magĩkorwo matahingĩtio. Peterson Wachira nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa maabitha a ũrigitani bũrũri-inĩ KUKO. Leo tumekuja kusema ya kwamba mgomo wetu ambao tulitangaza tarehe 6 na ambao unaanza tarehe 20 ikiwa ni midnight ya Jumapili inayokuja ipo. Nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa atungati a arwaru a mũingĩ Brown Ashira augĩte nĩ ihinda rĩu thirikari ĩkorwo ĩkĩhingia ciĩranĩro ciothe iria yamerĩire cia kũmanyihĩria mũrigo mũritũ ũrĩa makoretwo magĩkuithio kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ. And our members, the UHC, continue to suffer. They continue to wallow in an environment that's actually there's a lot of insecurities. We have had incidents even in other counties. They are being threatened left, right, and center. And these are the things we are also trying to say. The government itself is committing an illegality. Atongoria acio no mathingatĩte minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Adan Duale gũtigĩrĩra arutwo othe a kothi ya ũrigitani kana interns nĩ marandĩkwo mawĩra o rĩo thutha wao kũrĩkĩrĩria mathomo mao nĩguo kuongerera namba ya arigitani na atungati a arwaru bũrũri-inĩ. Austin Oduor nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya KUKO. We are just telling the Council of Governors and the government at large that they only have up to Sunday and of course up to Friday to give those letters of permanent and pensionable to our members. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Barothi wa bũrũri wa Ngeretha gũkũ Kenya Matt Bog nĩ eranĩire ũnyitanĩri wa thirikari ya Ngeretha harĩ ũthuthuria wa ngero iria ciothe ciĩrĩkanaga gũtabanio nĩ mbirarũ ici gũkũ bũrũri-inĩ. Na akĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya kũrugũria waki wa dining hall thukuru-inĩ wa mũthingi wa Temakis ĩrĩa yakĩtwo nĩ mbũtũ ĩno ya mbirarũ. Barothi ũyũ augĩte thirikari ya Ngeretha nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ njũragano cia andũ na ũthũkangia wa marĩa marigicĩirie. Mĩario yake yũkĩte o rĩrĩ mbirarũ ici ikoretwo ikiorotwo nĩ mũingĩ wa kaunti ya Laikipia na Samburu kũrĩa itabanagĩria mathomo mao igũrũ rĩa ciĩko cia magigi ikoretwo igĩtũngio mũingĩ gwata marĩa marigicĩirie. Some have lost their lives, the environment has been damaged, and that standards have not been as high as we would wanted them to have been historically. We therefore take every event, every action seriously. We investigate every event, and it is our obligation, our commitment to this community to ensure that we investigate, we review, but also that we redress and provide the support that this community needs and demands. Akenya makiria ma magana mana nĩ mahũndũrĩtwo kuma bũrũri wa South Africa kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ikoretwo ikĩerekerio raia mabũrũri mangĩ nĩ raia a bũrũri ũcio wa Afrika ya mũhuro. Na mwandĩki thĩinĩ wa ministry ya maũndũ ma nanja ya bũrũri Roslyn Njogu no heanĩte ithabu rĩrĩ na ta ũrĩa Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Namba ya Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio nĩ 27,000
magitanywo kuhundurwo guku. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ hetũku a Kenya makiria ma magana mana nĩ macoketio bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa South Africa kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio. Raia a mabũrũri mangĩ magĩtharĩkĩrwo nĩ raia a bũrũri ũcio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri na ũrĩa ũkoragwo ũkĩmũrĩka maũndũ ma raia a Kenya arĩa maikaraga mabũrũri mangĩ Roslyn Njogu erĩte kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathabu ma kĩgĩna kĩa mũingĩ PAC ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge Tindi Mwale atĩ thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwethana na Kenya arĩa mangĩkorwo mahatĩte bũrũri-inĩ ũcio, akĩmoria kwaranĩria na ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa South Africa nĩguo gũbanga mĩtaratara ya ũrĩa megũcokio bũrũri-inĩ. We are asking Kenyans in South Africa if they have not yet been evacuated is to keep their eyes on the communication that comes both from ourselves, from the Kenya High Commission in Victoria, and from the government of the Republic of South Africa. Kenya ngiri 27 nĩo mandĩkithĩtio gũkorwo bũrũri-inĩ wa South Africa ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ makĩenda gũcokio bũrũri-inĩ. We do have 27,000 Kenyans living and working in South Africa for context. How we intervene in terms of Kenyans who are distressed abroad. Kenya, the State Department for Diaspora Affairs has our entire welfare department whose job it is to care for and to champion the rights and welfare of Kenyans living abroad. Ihinda-inĩ rĩu Njogu akĩgũmĩrwo nĩ ciũria nditũ kuma kũrĩ ambunge ciĩgiĩ ũrĩa maabitha makĩria ma 26 mamũrirwo gũtungata ta mabarũthi a bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ matiganĩte ĩndĩ gũkinyĩria rĩu matirĩ mathiĩ mabũrũri-inĩ macio ona thengia wao gũkorwo makĩamũkĩra mĩcara. Oho Njogu akĩgũmĩrwo nĩ ciũria nditũ thutha wa rũhonge rwake gũkorwo rwathũkĩirwo bajeti ya kwandĩka maabitha 16 ĩndĩ akĩandĩka maabitha 28 mũgarũ na ũrĩa gwabatie. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo mũmbunge Tindi Mwale hamwe na mbunge Oundo Mdenyo wa Funyula na Otiende Amolo wa Rarienda magĩthing'ĩrĩria Njogu kwanĩrĩra marĩtwa ma atongoria arĩa makorirwo makĩmũtindĩkĩrĩria kwandĩka maabitha makĩria mũgarũ na ũrĩa kwendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ PSC. Deployment, you understand that you say you cannot deploy because of budget. I'm talking about filling. Explain that statement. Don't use the word deploy. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Aciari nĩ mathingatĩte ũrũgamĩrĩri wa mathukuru kũhĩmbĩria mĩario na kunanĩra njũng'wa gũcira marĩ kĩmwe na arutwo nĩguo kũnyihia njokanĩrĩrio mathukuru-inĩ ma thekondarĩ ĩrĩa macũngĩrĩro nĩ mĩgomo na mĩtino ya mwaki. Arutwo magĩkararia matua ma ũrũgamĩrĩri wa thukuru. Marĩtwa njĩtagwo Nina wa Mwangi, ndĩ mũciari thukuru ũyũ wa Jomo Kenyatta. No nyende kwarĩria ciana citũ, thukuru ĩno mwana okaga akamĩhũthĩra agacoka akamĩtiga, na nĩkĩo mamĩkorire tondũ harĩ andũ angĩ marĩ hau mbere mahũthĩrĩte mathukuru oro maya na marĩ na ũigĩrĩrĩki matiekire maũndũ maya mareka metikĩra ciana iria ciĩ thutha wao cigakora mathukuru oro ta maya mena njĩra o ũrĩa mamĩkorire. Ona mwarakara mũno makĩria gũcina thukuru ti solution. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kinyanjui. Ĩkorwo kwĩna ciana nĩcio ciĩna mahĩtia kana arimũ nĩo mena mahĩtia moerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ ũũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩka na nĩ ũndũ ũkirĩte nginya mĩhaka. Juzi nĩtũrakorirwo tũgĩthiĩ harĩa Utumishi kũrĩa cukuru yakoretwo ĩgĩcinwo, koguo gaka nĩ kaũndũ gatarĩ kega ona hanini. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa thukuru wa imwana wa Jomo Kenyatta Boys mwena wa Bahati gũkũ Naikuru kũmundio mwaki na gũcũngĩrĩria hathara nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkomerio aciari. Ũyũ arĩ mũnene wa borithi Bahati nĩwe Elisha Obado. The previous day kitu ifanyike, there was a function pale girls, Jomo Girls. They wanasema ni career fair day. So the boys were invited there but ni kama kuenda. So hiyo ilichangia kuleta hiyo wasama. So by kitu saa 5:30 walianza kupiga makelele. My team and I rushed there. Already walikuwa wamechoma administration block inaungua. So they were trying to trespass to the girls dormitories. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Ndeto Kĩmũrutio kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County.
aikari aicagi ithatu cia Sorio kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na tabarĩra cia ũrĩmi wa mĩmera na gũkũria mĩtĩ ĩta njĩra ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Na ĩno project nĩ tũteithĩtie nĩ tondũ habitant matanoka twathiaga kũgũra mĩtĩ kũraihu mũno, no rĩu moka nĩ matũrutire ũhoro wa kũhanda mĩtĩ, na rĩu nĩ twĩhandagĩra mĩtĩ na tukahota gwĩkũrĩria nginya gũkũ. Na ũngĩrora konta kĩwanja ta gĩkĩ ũguo rĩ, tũgĩũka gũkũ gũtirĩ na mĩtĩ, na ũngĩrora kũrĩa nĩ ũkuona mĩtĩ ĩrarirũka nĩ tũhandĩte. Tabarĩra nĩ ĩtanyĩtwo kuongerera mĩtĩ icagi-inĩ ici iria ciarĩrwo nyanjara-inĩ magĩthamĩra kuo, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte nĩ monete umithio kuona rĩu ũhiũhu ũrĩa warĩ kuo tene nĩ ũnyihĩte. Wanapanda miti pia mpaka huko kwa shule, area imeanza kubadilika. Hata siku hizi tunasikia kabaridi kazuri, wakati mwingine ilikuwa very hot. Haungekaa na sweta mchana huku. Githui wa Wairimu, Laikipia. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Borithi kaunti-inĩ nini ya Kisii kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩmaugĩte atĩ nĩmatacoketie makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũnina wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ nini ĩyo ya Kisii Agri Magomere augĩte atĩ nĩmarĩkĩtie kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu na gathiĩ na mbere kũria mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha a borithi. Lakini through the effort of our LCC tumemaliza goals kwa hiyo area. Ninawaomba ya kwamba kwa matter security ushirikiane na police officers kwa sababu security begins with me and you. Magomere arĩtie rorere aikari amwe kuma matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa ũhagũku wa ũgitĩri na makoria maabitha a borithi tacokia makinya marĩa magĩrĩire. Mwananchi ndiakoretwo na ihinda rĩritũ mũno tondũ kwĩna mĩkora ĩhũthagĩra nduthi na nĩyo ĩrorora gũkũ hwainĩ ĩkĩiyaga andũ na kũmagera ngero na nĩ mwana nini mũno tondũ rĩu gũkũ insecurity ĩigũrũ mũno ĩgũkinya thaa 2 kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa marĩkia mathomo mao yunivasĩtĩ-inĩ na college-inĩ makoretwo makĩrika ũtwarithia-inĩ wa nduthi kumana na wagi wa mawĩra, rĩu magĩthingata thirikari gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Marĩtwa njĩtagwo David Mirara wa Gĩthĩnji na nguagĩra taũni-inĩ ya Moro handũ hetagwo Munju. Thomete kinya yunivasĩtĩ, marengo makwa marĩ nyone mawĩra ingĩhota gũteithia bamĩrĩ yakwa, no rĩu tondũ wa gũkorwo gũtarĩ na mawĩra Kenya tũkahinyĩrĩria tũkaingĩra sekta ĩrĩa tũrona na nĩ ya nduthi. Mwena wa Moro arĩa matwarithagia boda boda ĩndĩ marĩ na maratathi mao mĩciĩ-inĩ maugĩte ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ kũruta wĩra ũcio rĩrĩa mũndũ arĩ mũthomu, makĩenda gũteithĩrĩrio na njĩra o yothe ũrĩa mangĩona mawĩra. Nina vyeti, nimetulia tu nikaamua nijiunge na boda boda kupitia kwa shirika hili la Molo. No kwĩhe hinya ona gũtuĩka nĩ kaũndũ karitũ no nĩ ũgetĩkĩra ũrĩa kũrĩ. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa Moro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asante na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ ngũrani na tũgakĩmenya marĩa mangĩ magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 26 na nĩ ihinda rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ o ta ũkuhĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ndĩrenda tũkorwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa cancer nĩ amu ũthiĩte na mbere na gũtuĩka kĩng'ũki bũrũri-inĩ gwitũ na gũkorwo ũkĩnyarira andũ aingĩ kĩmeciria, kĩũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ kĩmũhuko. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa cancer, ndĩrenda tũrongorerie riboti ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwa WHO na rũrĩa rũrakorirwo rũkĩonania atĩ cancer ya mũromo wa njĩra ya ũciari ĩrĩa yũĩkaine ta cervical cancer nĩyo ĩrakorwo ĩkĩũraga andũ arĩa aingĩ mũno makĩria. Nĩ tũĩ nĩ cancer ĩkoragwo ĩkĩnyita atumia
na gũkũ bũrũri-inĩ ndari cia gwĩkĩra guoya ikonania atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo ũkĩandĩkithia ndwari 47,000 cia cancer, na harĩ ici makĩria ma 30,000 cikarĩkĩrĩra na gĩkuũ. Na ona gũtuĩka mũrimũ wa cancer ya nyondo nĩguo ũkoragwo ũkĩoneka na njĩra nene mũno harĩ cancer iria ciothe ikoragwo ikĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kũratuĩka atĩ mũrimũ ũyũ wa cervical cancer nĩguo ũroraga andũ arĩa aingĩ mũno mũno makĩria, na nĩkĩo ndĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno, tũkorwo tũgĩthoma kuma kũrĩ ataaramu aitũ, twaya o gũkorwo tũgĩthara muoyo, twaya ona gũteithia mũndũ hihi ũkoretwo akĩdiagonizwo kana akĩnyitĩkana na mũrimũ ũcio, na amenye makinya marĩa angĩtacũkia na nĩgetha atuĩke wa kũrigitwo. Riboti ĩno rauga atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno makorwo magĩtorio nĩ gũkorwo mamenyekaga mũrimũ ũyũ ũthiangĩte, rĩngĩ ũkinyĩte stage ya 3 kana stage ya 4, na nĩ ũkoragwo na moritũ mũno ũkĩra ũrĩa ũngĩmenyekana ũrĩ stage ya mbere kana stage ya 2. Ona ũhoro wa gũkorwo atĩ ngarama ya ũrigiti wa mũrimũ wa cancer nĩ ĩkoretwo ĩ mũrigo mũnene mũno kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ, no ũndũ ũrakorwo ũkĩhotomia ũrigiti wa mũrimũ ũyũ, wagi wa macini cia bata, ũkaiguaga macini citũ okorwo nĩ ta thibitarĩ ĩrĩa nene ya Kenyatta itiraruta wĩra, okorwo nĩ ta macini cia radiology, ũkaigua macini nĩ thũku, nĩ ikarĩte anga ihinda rĩigana atĩa ndĩrĩ yathondekwo. Ũguo riboti ĩno ĩronania icio nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte hihi ndwari ici ikorwo ikiongerereka na njĩra ĩyo mũno. However, nĩ tũĩ gũkĩrĩ ona maũndũ marĩa ma mĩikarĩre kana lifestyle magĩtũmaga mũrimũ ũyũ tuĩke nĩ ũgũkĩnyita mũndũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma maigana ũna. No ũhoro mwega nĩ atĩ cancer ĩno tũrarongoreria hwainĩ wa ũmũthĩ, kwĩ njanjo yakorirwo ĩkĩrugũrio gũkũ bũrũri-inĩ ya HPV ĩrĩa ĩthecagwo tũirĩtu tũnini na nĩguo kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ũguo nĩ mũrimũ ũngĩhota kũgirĩrĩka kũringana na ataaramu mũndũ angĩtuĩka nĩ ahetwo njanjo ĩyo. Tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaaramu ũmwe wa ũgima wa mwĩrĩ, na ũhoro mwega nĩ atĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũrimũ ta ũyũ tũkoragwo tũkĩrongoreria kũhe mũndũ mwĩhoko, mũndũ hihi ũnyitikanĩte na mũrimũ ũyũ kana ona hihi mũndũ ũtakĩrĩ ũramenyekana atĩ nĩ mũrimũ ũngĩhonwo. Na ona hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na ũmwe wa andũ arĩa mahotete gwĩtiria marũrũ ma mũrimũ ũyũ na makahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wa o. Ũguo tugaga mũrimũ ũyũ na tũkĩheagwo ndari ciraguoyohio guo, ciratũmakia, ndũkoragwo wĩ death sentence, kũrĩ ona mwĩhoko na nĩ kũrĩ andũ mahotete gũkorwo magĩtiria. Rĩu rĩ ngwenda twambe tũhe kanya ndagĩtarĩ witũ, tondũ nĩ tũkwenda kwamba gũthoma maigana ũna tutanacoka kwaranĩria nawe hihi na njĩra ya thimũ, tondũ nĩ tũkwenda twambe tũmenye kĩrĩa kĩrehaga mũrimũ ũyũ kaingĩ na nĩ ndariri irĩkũ. Riboti ya WHO yatwĩra atĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mage kũrigitĩka nĩ kwaga kũmenyekana tene. Ũguo no twende kũmenya nĩ ndariri irĩkũ cionanagia atĩ no ũkorwo na mũrimũ ũyũ. No tũkwenda kũmenya ciĩgiĩ cindano ya HPV, nĩ njũĩ nĩ ĩkoragwo na ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria, na no tũthererio na wona wa bata mũno makĩria rĩ, nĩ njũĩ ũgima wa mwĩrĩ wambagia na ithuĩ, na no twende kũmenya nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũndũ angĩtacũkia lifestyle kana ya mĩikarĩre, na nĩgetha anyihie ũhoro wa gũkorwo atĩ no anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũkũnjĩtĩkĩria rĩu twambe tũnyitanie na Njathani Kamau na ndagĩtarĩ Peter Karegwa, na nĩgetha ambe atũcokerie ciũria icio twataũkwo nĩ macio no tũcoke twaranĩrie. Karibu sana Njathani mwĩna ndagĩtarĩ. Nĩ ngatho Fidelis, na hwainĩ wa mũthĩ tũrakĩrora mũrimũ ũyũ wa cancer ya mũromo wa ũciari ĩrĩa kĩũkaine ta cervical cancer, na ikira mũtaramu wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ kuma thibitarĩ wa Kiambu level 5 ũrĩa wĩtagwo Peter Karegwa.
na karego tatari kigicungagirira murimu uyu wa kansa ya muromo wa uciari. Murimu wa cervical cancer nĩ mũthemba wa cancer ũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo cells cia kiuga kĩmwe kĩa mwĩrĩ kĩa atumia gĩtagwo cervix, cells ciacio nĩ cirakũra narua mũno gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo ĩrehagwo nĩ virus ĩho ĩtagwo human papilloma, na mũno mũno nĩ gĩũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ arĩa me active sexually. Papilloma ĩno no yeherio nĩ immunity ya mũndũ kana ũgima mwega wa mwĩrĩ, no maita maingĩ nĩ ũndũ ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩ-infect cells icio maita maingĩ nĩkĩo tũgĩaga na kĩndũ kĩu gĩtagwo cervical cancer. Na nĩ ndariri irĩkũ cia tene cia mũrimũ ũyũ na iria mũndũ atabatiĩ gũkorwo ta rĩngĩ agĩciteanĩria kana agĩcihũthia? Rĩrĩa tũkĩũĩ cervical cancer atumia nĩo makoragwo na cervix, na maita maingĩ indo iria kũringana na arĩa tuonaga thibitarĩ, maita maingĩ indo iria cionekaga mũno mũno ũkona unusual kana bleeding ĩno ya kahinda ka mweri gagoka na njĩra nene. Signs iria wagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno hakuhĩ mũno na atumia nĩ ũhoro wa gũkorwo ũkĩona thakame nyingĩ ĩkiuma kĩga-inĩ gĩaku kĩa mwĩrĩ, maita maingĩ rĩrĩa ũrona kahinda ka mweri kana rĩrĩa muonana kĩmwĩrĩ, kana ona hĩndĩ ĩno wakinyia mĩaka ĩrĩa twĩtaga ya menopause. Hĩndĩ ĩngĩ no ũkore ũkĩona kĩigua rĩera rĩũru rĩkiuma kana smell njũru ĩkiuma discharge-inĩ kana maĩ marĩa maimaga kĩrĩa kĩga-inĩ gĩaku kĩa mwĩrĩ, ũkaigua mũnungo ũcio ti mwega, nĩ wagĩrĩirwo ũcekwo. Ona he ũndũ ũngĩ tũnũtĩte ũhoro wa kũigua mũgongo waku ũgĩtura rĩngĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ thibitarĩ ũthimwo, tondũ nĩyo ĩrehaga mũno ũngĩkorwo na infection ici cia sexual transmittable conditions kana STIs. Maita maingĩ ona no ũkorwo ũgĩte kiro kwa ihinda iraihu na hatirĩ ũndũ wĩkĩte, ndwĩkĩte mazoezi, kũigua ũnogereire. Na rĩngĩ nĩ tũrona nginya mũndũ akĩaga appetite, na ona rĩngĩ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga nĩ araimba magũrũ. Indo icio wĩ mũtumia na wĩna those risk factors nĩ wagĩrĩirwo ũcekwo. Na nĩkĩ mũrimũ ũyũ wa cervical cancer nĩ gũthiĩte na mbere gũtongoria harĩ ikuũ cia cancer gũkũ bũrũri-inĩ, thengia gũkorwo atĩ nĩ mũrimũ ũngĩhota kũrigĩrĩrĩka? Mbere nguga hena indo maita merĩ. Wa mbere nĩ mũndũ kĩene, tũgakorwo tũtireka initiative ĩyo, tondũ rĩu research nĩ yonanĩtie that onokorwo nĩ ũthondekagwo, ũngĩaga kũmenyekana mbere nĩ ũingĩhaga, kana ũgakorwo hĩndĩ ĩrĩa wakinya ndũngĩthondekeka narua ũrĩa kwagĩrĩire. Arabu gũgakora andũ matiramenya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo screening. Hau nĩ tũraiga mũndũ agũkinyia mĩaka fulani nĩ aiguo ũgathiĩ agaskrinagwo maita maingĩ, na atumia nĩ tũramera ũngĩhota ona every year ũgathiĩ ũgaskrinagwo. Rĩu ũgakora ũndũ ũyũ andũ nĩ andũ anini mũno maraskrinwo kana gũcekwo kĩga kĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo information ĩyo nĩ ndonania nĩ ũhoro wa economy, tondũ andũ arĩa mena gũkũ icagi-inĩ matirĩ na information ĩyo kana matirĩ na access ya screening ĩyo. Ona gũkorwo bado nĩ kũronekana kwĩna andũ nĩ anyingi mũno health workers arĩa magĩrĩirwo gũtongoria ũndũ ũcio matikĩte initiative ĩyo. Rĩu ũgakora nĩ anini kana arĩa mena information ĩyo me in major towns. Ona late detection kana ũhoro ũcio waku wa gũkorwo wĩna cancer no wamenyekana wĩ very late, nĩ ĩrarehe ũndũ ũcio, kana gũkorwo tũtireka ũndũ ũcio kwa ũrĩa kwagĩrĩire o hinda. Wathimwo rĩmwe wanina mwaka nĩ wagĩrĩirwo ũcokerwo. Arabu ũgakora rĩngĩ vaccination ĩrĩa tuonaga nĩyo yateithagia mũno, ũgakora andũ matiretĩkĩra gwĩkwo vaccination ĩyo. Rĩu ũgakora ona ũrĩ na risk ĩyo tondũ nĩ wagĩte gwĩkwo vaccination ĩyo. Na njanjo ĩno ĩtagwo ya HPV nĩ ĩteithagia kũmenyana na mũrimũ ũyũ wa cervical cancer kana cancer ya mũromo wa ũciari, na nũ ũbatiĩ gũkorwo akĩoya njanjo ĩyo kana akĩhũthĩra njanjo ĩyo? Ũrĩa mwega nĩ gũkorwo vaccine nĩ tũmenete nĩyo kĩhonia kĩnene mũno kĩa ũhoro ũyũ, tondũ mbere ũngĩ-vaccinatwo kũringana na research ya ũndagĩtarĩ nĩ tũronekana almost 87 to 90% twahota kũrigĩrĩria. Makĩria nĩ tugĩte nyamũ ĩno cervical cancer nĩ tũĩ andũ arĩa makoragwo na mathĩna macio maita maingĩ nĩ arĩa mũraha sex maita maingĩ, kana okorwo nĩ ũracenjania andũ a sex maita maingĩ. Na rĩu ũgakora twana tũnini tũirĩtu tũngĩ-vaccinatwo mbere tũrona hena response nene mũno kũringana na mũndũ ũtavaccinatĩtwo. Na bado ũgakora nginya effectiveness kana mũndũ vaccinatĩtwo twacoka twathima baadaye ũkona nĩ reduced chances. Nĩ andũ anyinyi mũno makoretwo magĩtuĩka nĩ vaccinated no magacoka makarwara, nĩ andũ anini mũno, meaning vaccination nĩ ĩrongerera immunity yaku ya kũgirĩrĩria gũtambia virus ĩno na bado ĩgagũteithia ndũkoe mũrimũ ũcio. Nĩ njĩra irĩkũ cia mũtũrĩre mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩcenjia
nigetha gukorwo akinyihia ugwati kana hotekanu wa kunyitwo ni murimu uyu. Mambere ni uguo twaiga ukorwo wi aware about yourself, wikwo screening kwanja atumia maita maingi, ona also ungihota wagia chance yo wikwo vaccinate. Ona no to advise andu virus ino icenjanagio na kimwire, kuona na kimwire, meaning o uria tugaga tukerigiriria indo ta HIV kana mirimu ino ya kuona na kimwire, ndu wega andu makahuthira kirigiriria niyo twitaga condom. Ona voluntary male circumcision no turona ni irateithia maundu macio uria mateithagia uhoro wa mirimu yo ya kimwire. Kugiririria smoking ni turona ni irateithĩrĩria muno murimu ucio kwanja kuri atumia. Ugikorwo ni wa smoke wina high likelihood ya kuona kuregia na cervical cancer. Even alcohol. Also, ugikona andu aingi munona nao kimwiri, uguo wihokeku ucio ugikora tara tukaga sex workers mena likelihood muno ya kuona ya kugia cervical cancer. Na ona kwirigiriria mirimu ino ingitaya ino ya STI ni tumaga ni cungagiriria kugia na cervical cancer. Ni ngatho muno Peter Karegwa kuma thibitari wa Kiambu level 5 na Fidel Samuel na muthikiriria Inoro FM wakiigwira na ngicokia mwaro kuri mwena wa studio ni jitagwo Jathan Kamau. Asanti na ni ngatho muno kuri ndagitari Peter Karegwa na ni atuthomithia na twagithoma o wega na twaigua na atwira ino ni cancer enyitaga atumia no icangagirwo ni arume. Kana hau ni mwanyita through sexual intercourse, especially ugikorwo wina multiple sexual partners. Ijue no wanyita uria ndauga na ni agitwira dalili nyingi cia murimu uyu na uria wagirire ni guthie no thimwo na nigetha murimu uyu ungimenyekana tene ni ukoragwo ukiota kwigiririka. Ona ningi na tuthereria cigie njanjo ya HPV iria arauga itemete itemi nene muno hari kunyihia ndwari cia murimu uyu wa cervical cancer. Asante sana na nijo no twathoma kaundu gwa thimu igire tu na nigetha tukorwo tukinyitania na mugeni witu wa kere tukiigue. Fideli. Hi. Ohana te my sister. Ndi mwega muno. Thank you nige tokia ide goko mwena wa mairu ithathatũ Bahati na Nakuru County. Yes. Na niĩ nĩ ndathikĩrĩria ndereti na njĩra njega mũno ĩ. Ehe. Oni kaundu kaĩ ngĩenda gũcanjĩra no kanini mũno njuge atĩrĩrĩ. Nĩ wega atumia mũno magakorwo magĩthiĩ gũthimwo mategwĩtigĩra. Nĩguo. Na ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ aretigĩra gũkorwo nĩ arathiĩ gũthimwo rĩ. Ũmenye mũrimũ ũngĩmenyekana tene Fidelis rĩ. Nĩ hotaga gũturĩka, koguo no wega magathiĩ na mbere na gũthimwo mategwĩtigĩra. Arabu na korwo nĩ nginya na ciana nini kũringana na ũrĩa tũkĩragwo mwana gwĩciria mĩaka 9 kana mĩaka 12 no wega onao tũgetĩkĩra magathiĩ makarona njanjo ĩno tondũ ndamĩthikĩrĩria wega rĩ. Andũ mathiĩ na mbere na gũthecwo mategwĩtigĩra. Maoni makwa Fidelis ndũgĩe na ihinda rĩega. Thank you muno na ũtũgeithanirie. Haya nguoya thimũ ĩngĩ ĩmwe tu na by the way twerwo thikũ icio na andũ nĩ maretigagĩra mũno gwĩkwo test ĩno ya cervical cancer na thikũ ici ndĩrona nĩ irekwo na thakame, ũguo hatirĩ no wĩkwo na through blood test kana ũrorwo thakame. Hi. Ũcetagwo Mũgo wa Mbina Gacaragia Kinyona hai. Mũgo. Niĩ ndathikĩrĩria ndereti wega ta Kĩaiwa na Naivasha. Niĩ kĩrĩa Fidelis ingiuga rĩ. Fidelis. Ndĩrakũigua wega biũ. Nĩ arume othe mekanyire. Tondũ ndaigua nĩ macangagĩra mũrimũ ũcio mũno mũno. Ũguo arume othe hana gũthikĩrĩria kĩbindi kĩu rĩ. Yes. Mekanyire wega tondũ mũrimũ ũcio angĩkorwo ima kũrĩa arona ũgathiĩ kũrĩa wa ndanda ĩ. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ Mũgo wa Mbidani. Thank you. Nĩ ngatho mũno Mũgo wa Mbidani. Ya mũico na nigetha tunyitane na mũgeni witũ. Na ngĩkorwo ndarĩ hakuhĩ rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩ ũndũ wa ihinda reke rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wainaina wa Kamũkwa nake atũrehere mũndũ gũtũhe mwĩhoko nĩ amu nĩ ahotete gũkorwo agĩtiria marũrũ ma mũrimũ ũyũ na akahota gũkorwo agĩtwarithia mũtũrĩre wake ona thengia gũkorwo nĩ anyitĩkanire naguo na no nyende akorwo akĩrĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kuri andu mangikorwo marathi na mbere na kurigitwo kahi ni hindi mundu arairwe na murimu uyu na nigetha mamenye ni kuri na mwihoko tukwaria na rũthiomi rwa Gĩthweri na nigetha ahote kwaraniria nake. Karibu sana Kamũkwa, mwina mugeni waku.
Negatho cia mwanya muno Fidelis Owang'ang'a na muthenya wa umuthi tugicurania cigie murimo wa kansa ya njira ya uciari ndiranyitanira no mwe wa aria makoretwo makirwa bara na kana makirwa na murimo ucio hihi agikorwo gitutariria kana agikorwo gitariria muthikiriria rugendo rwake na murimo uyu rukoretwo ruhana atia na muthenya wa umuthi mugeni witu ukorwo akiaria na rũthiomi rwa Githweri. Naam, karibu sana kwenye stesheni ya Inoro FM. Labda unaweza kumsalimia mpenzi msikilizaji na tuambie unaitwa nani? Habari ya jioni wasikilizaji, kwa majina naitwa Millicent Kagonga na mimi ni mwathiriwa wa saratani ya mlango wa uzazi. Naam, labda ni lini ulianza kugundua kuwa kuna tatizo katika afya yako na ni dalili zipi ambazo uliweza kukumbana nazo? Okay, kwanza kabisa ningependa kuanzia mahali ambapo ilianzia kwa sababu ningependa msikilizaji aweze kuelewa. Nilipata mtoto wangu wa kwanza nikiwa na miaka 14 na mtoto wangu wa tatu nilipata na miaka 20. Nikiwa na miaka 20 that was 2010 ndio nilianza kuona unyevunyevu usiokuwa wa kawaida, na hiyo ilifanya nikapoteza ndoa yangu na nikanyamaza. Sababu sasa unajua katika ile mtaa ambao nilikuwa ninaishi, mtaa wa Kimabanda wa Korogosho, hatukuwa tunaongelelea kitu chochote kuhusu hali ya uke ama hali ya uzazi. Kwa hivyo nilikuwa ninaogopa sana, nilikuwa nimenyamaza. Nilijaribu kutafuta ushauri kwa wanawake wenzangu, na wale ambao nilikuwa nawauliza sikuwa nawaambia direct. Nilikuwa nawaambia kwamba niko na rafiki yangu ambaye anatoa unyevunyevu wa kawaida na ndoa yake kwa matatani, na wao walinipatia mawazo tofauti hadi mwaka wa 2015 ndiposa nikaona mwanamke mwenzangu ambaye alikuwa anaongea katika televisheni yetu ya Citizen akielezea kuhusu dalili za saratani ya mlango wa uzazi. Ndiposa nikachukua hatua na nikaenda hospitalini nikaweza kuangaliwa. Labda hivi kufikia sasa ni changamoto zipi ulizokumbana nazo wakati wa matibabu na kipindi cha kupona? Nimefanya matibabu yangu katika hospitali kuu ya Kenyatta Hospital na nilianza kufanya matibabu yangu mwaka 2017 na daktari aliniambia nifanye matibabu kadhaa, kama ya kwanza ikiwa ni chemotherapy ile ambayo dawa inawekwa kwa mshipa, nyingine ikawa ni radiotherapy ya kuchoma kutumia miale, na nyingine pia ambayo ni chungu sana kwa wagonjwa wengi ambao wanapigana na saratani ya mlango wa uzazi wanaweza ijua, inaitwa brachytherapy ambayo pia ilikuwa chungu kabisa kabisa kabisa. Lakini kulikuwa na changamoto nyingi wakati wa matibabu kwa sababu mwaka wa 2017 peke yake nilipata 17 ya damu kwa sababu ya kuvunja damu. Labda msaada wa familia, marafiki na jamii ulikuwa na umuhimu gani katika safari yako ya matibabu na hatimaye kupona? Kulikuwa na changamoto sana na familia yangu kwa sababu mimi ninatoka katika western part of Kenya, na huko kulikuwa na hiyo wakati kulikuwa na mambo ya kwamba mwanamke akivunja damu pengine ni laana ambayo imemwathiri, alafu ya nilikuwa nimepoteza mtoto hapo katikati. Kukawa na maneno mengi sana, hawangeweza kunihandle na ndoa yangu ikawa imevunjika na familia wangeweza kuhandle ile mambo ambayo nilikuwa napitia. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wagonjwa ambao tulitibiwa na wao hapo katika hospitali kuu ya Kenyatta. Nashukuru sana kwa sababu wao ndio wamenipatia nguvu hadi mahali ambapo niko. Mwisho kabisa tukimaliza kwa sababu ya muda, ukitazama nyuma ungependa kuwapa Wakenya ujumbe gani kuhusu umuhimu wa uchunguzi wa mapema na njia za kujikinga dhidi ya saratani ya njia ya uzazi? Kwa yeyote ambaye anapitia yale ambayo nilipitia ama bado ninapitia, kwa sababu nikiwa na miaka 28 nikajipata kwa early menopause. Kwa hivyo ningependa kukutia moyo, wewe endelea kupata matibabu na sisi tuko. Na wale ambao hawajaenda kupimwa, enda hospitalini ukaweze kuangaliwa. Ni vizuri uende mapema kwa sababu ikishikwa ikiwa mapema unatibiwa na unapona kabisa kabisa. Asante sana kwa mchango wako kwenye mjadala wetu wa siku ya leo. Atogwo wakigwa Fidelis Owang'ang'a rohamwe na muthikiriria wa Inoro FM ucio auma Millicent Kagonga agitariria thabari yake ya kurwa na murimo wa kansa ya njira ya uciari na muno makiria karuta ritana kuri atumia gukorwo magithiaga gutabania kana guthurimwo mahinda kwa mahinda nigetha gutigirira ati matinagomirwo ni murimo toyo ona kana mirimu ingi ya kansa. Gacokia moro kuri we studio nie Njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Asanti ni gatho muno Wainaina wa Kamukwa, na pia shukrani sana kwa Bi Millicent kwa kuwapa matumaini wasikilizaji wetu, na nitwaigwa kwena mwihoko na twiragia bata muno ni guthimwo gatene nigetha umenyekane na wambie urigiti na ugithie na mbere na muturire waku. Asante sana kuri we wothe wanyitania nani hwaini wa umuthi. Njokie ngatho ingi cia mwanya kuri andikitwa mohoro Wainaina wa Kamukwa, Sam Njuguna ona Jathani Kamau. Ndukigie na hwaini mwega. Ni Njĩtagwo Fidelis Wandona.
Oma na waraga